Y'all better miss it. Ndaikimu na makura tuma keji la tuwedhera Everett Maina. Tuwedhera Everett Maina. Tuwedhera Everett Maina. Agage shiri ya mudanya ole ufaka kwa negai. Hei, hidane gai nore olea. Na nore olea, nore kinja na gilio no gai. Etiwe gale u... Demu ele ya tere Everett Maina ole murati damo keji la tuwedhera ndamu wana li. Na tuwe na kehaha. Modere ke toigua horo. Toigua horo kuma kuri munabii wa Ngai. Andu ni mandumite muno kuri we. Na makanja ni makwenda ndikurehe haha. Nigetha makeigue uhoro wa Ngai. Ya, ni ndamugeithia muriega. Yetagwo karango wa muraya na muthenya wa umuthi ndoka kwa imwe na murata wako wa matuko maingi. Niguo. Ee mudwa ngai wandeheire nyumba hindi imwe. Nuririkanaga ngai. Ee. Twaikaraga nawe hari ya Huruma. Hari ya Huruma. Twaikaraga hari ya Huruma. Niguo. Na ni ndaikaraga ni ndaikara Korogoco. Korogoco. Na be ngai ni akwambararitie mbere yakwa. Ee. Waikaraga Huruma. Waikaraga Huruma. Ndio Huruma gutia kiekaine ri gwaito. Eh Huruma riu kwari gwaitonga hindi iyo. Kwaja wenu we mukurino wako murata wako wa mbere kuona ugikara two bedroom. Eh ndiguo. Ndio wego menye ni yakwa ni uitwaganitie na gicuka. Eh gukuonia. Hale Korogoco. Gukuonia gibiceo. Eh. Na tukiuge ngai ni mwega. Tondu hindi iria watuire guthama ni wanjirire ni ukundigira deposit niguo na ukindihira mweri niguo riu uhoro ucio ndigatiga kugweta tondu naguo urata witu wanjitie urogata tondu ni wanjikire wega na riu arata akwa kwa ihinda ria miaka miingi ni makoretwo makinjira turehere Reverend Maina niguo riu muthenya wa umuthi ni ngwenda kuga ati Reverend Maina e haha na anewe ga umuthi mathikiririe uhoro umuthi riu ndirenda mathikiririe uhoro wigie bururi witu niguo kuma kanoine ka munabii wa Ngai nyinde haha ndi ndukiri haha yeni riu we nawe wi hau we uratwirorera aboshe postieno niguo ona noyo ndiracia tamuri ngatonga ri etagwo Nancy Sifa by the way ni wega mumenye tondu andu rimwe ni magaga kumenya andu niguo mundu wa Ngai kiria gitumite ngorwo ngimwetha muno na ngaiga ni wega ona njiritwo ni andu aingi murehe ngaigua ni wega ona ni kumurehe haha niguo na naigua ndeto nyingi muno anaria na nyingi ciana hinga niguo ahinda ĩmwe nĩ aririe ona ni wanaria igũrũ rĩngĩ mũtũrĩre wakwa hĩndĩ ĩyo ndangwĩra mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ngĩtigĩrwo kanyũmba gũtiarĩ thayũ rĩu niĩ nĩ ngatonga ngĩkagia kĩndũ gĩakwa ngĩkwĩra Ngai rĩu ũrĩa ndeithia na ũngĩmeretirie ndĩragĩa no hĩndĩ ndĩretha matigakĩhũre tũtingĩringithania rĩu no tũtingĩrĩ harĩa twarĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩguo na wega nĩ atĩ Ngai onake ndagũtigirie ũtheri ngĩkwĩra atĩrĩrĩ he kũndũ thiaga mahoya sure na nĩkuo Ngai andathimagĩra na tũgĩthiĩ nawe na tũgĩthiĩngĩkwĩra ndagũtũraga toroni ihoya rĩrĩa ngũhoera kũu karangũ maũndũ no nginya macenji na tũkĩrara rungu rwa mũwembe na tũthire twacoka mwembe-inĩ ũcio nĩthiangĩte niĩ ndicokete ndũcokete no nĩtwabangĩte nĩtũgũcoka nĩtũgũthiĩ kuo thabarĩ ya gũthiĩ India India sure rĩu rĩ ũkĩhana atĩa ndungata niĩ ndikoretwo ndĩ na ũru tũtirĩ tweka life nawe haha tũkaarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ mũno mũno maũndũ marĩa maingĩ marathĩnia andũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda rĩu
wambe ũmageithie ũmere rĩtwa rĩaku ũmere kanitha waku rĩu tũcoke rĩu twambĩrĩria o harĩa 2019 hau nĩho ndaiguire wambĩrĩria kumũrũrũka ũkiuga mwethani nĩ aria nĩ aria nĩ aria ngĩiguga ũgwati mũnene nĩ ũgũka thĩinĩ wa thĩ yothe na mwethani agĩcoka tũkĩgũthwo na covid by the way rĩu andũ arĩa matagĩkũĩ rĩu na hau mbere arĩa twamenyanĩte tene ta ini tondũ nĩ twamenyanĩte matukũ ma gatena tene hanini nĩguo hĩndĩ wathiaga na ngari yetagwo KXY twathiĩte twakora ririkanaga nĩ ndaunirwo guoko ũnguĩte ũhete lift harĩa huruma twainũka o harĩa waingĩra gwaku nani ndathiĩ kũingĩra gwakwa ngĩcemania na mĩkora kenyu na guoko gũkũ tũkiuma kesha o tũrĩ ona ngari ĩyo ya KXY rĩu tũtingĩriganĩrwo kũrĩa mwathani atũrutĩte na nĩ maũndũ manene mũno atwĩkĩire na nduĩkĩte ĩrĩa ndĩnayo haha ũmũthĩ ĩtagwo Reverend Maina wa OTC na nĩ nguonaga nĩ wega atũgeithie atũhoere rĩu tũcoke tũgĩe rĩu na kĩambĩrĩria kĩega kĩa maũndũ marĩa tũkwaria ũtukũ wa ũmũthĩ na no ngũrie we wĩ hau we ũratwĩrorera ĩtĩkĩra tũgũcea no gũkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ haha ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ ndũmĩrĩri ĩkũhonia bũrũri nĩthiĩthiĩte ciikaro nyingĩ na atongoria bũrũri na arĩa mathanaga gũkũ na ngamera thikĩrĩriai mũndũ ũcio tondũ rĩu ndeto iria waragia nĩ cimenyekete na andũ aingĩ nĩ mamenyete ti ndeto ciaku na ti ndeto cia kwĩyugithia nĩ ndeto iria mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku ũguo ndĩrĩ tũhoere rĩu coke rĩu tũrute oro hau ũtũrehe nginya haha ũmũthĩ haha maũndũ maikaire na ũgĩtwĩre ũrĩa rĩu maũndũ ma gũgĩikara tondũ no tũrakĩenda gũkĩmenya ya thengiũ mũno nyambe njuge njĩtagwo Reverend Maina OTC na nĩ njũĩ andũ aingĩ twanacemania nao na angĩ matinjũĩ na angĩ nĩ hĩndĩ maramenya nĩ njũĩ ndanagĩtwo marĩtwa maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthiũrũrũkaga na ngũnia ngetwo pastor wa makũnia nĩ ndathiaga ngĩrĩraga ngĩrĩrĩra bũrũri-inĩ ũrĩa gũkahana ngetwo pastor wa maithori nĩ twĩkĩrĩte ngũnia nawe twĩkĩrĩte ngũnia rĩu maũndũ macio mothe nĩ njĩtĩkĩraga gwĩtanio namo tondũ niĩ nĩ wĩra wa ngai ndutaga rĩu niĩ ngwenda twambe tũhoe nĩgetha ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega thengiũ Jehova Ngai ithoma mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe waini ũyũ mwega ithe witũ twamenya gwĩ kũndũ twatinda ithe witũ kũngĩ tũngĩonire mogwati nowe Jehova Ngai wetĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ gũtũmenyera na gũtũgitĩra thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũĩ atĩ baba nĩ tũrĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba ona twarie kiugo gĩaku mwathani thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ wee nĩwe ũnyitaga mũndũ makinya ũkamonia njĩra ĩrĩa kũgerera wee nĩ ũnyitire karangũ mwathani na nĩ wanyita watũgomithania baba ona rĩu andũ aya mwathani ithe witũ me haha nowe ngai ũmanyitĩte makinya mao nĩgetha moke ithe witũ mathikĩrĩrie ũrĩa ũngĩenda kuga Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia na rĩu mwathani nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa mũndũ wothe ithe witũ ũtwĩroreire ithe witũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ithe witũ me hatĩka-inĩ cia mĩthemba mwathani ũromaririkana ũromaiguĩra tha nĩ njũĩ kwĩna andũ ithe witũ marwarĩte mĩrimũ ya kansa ona mĩrimũ ĩngĩ mĩritũ mwathani angĩ ithe witũ Jehova mena mbiru thibitarĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mwathani nĩ twagũthaitha wĩtigĩre kũmaririkana Jehova tũtingĩriganĩrwo nĩ kũiga bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku mwathani ihinda rĩrĩ kwagĩte thayũ mwathani ona bũrũri ithe witũ tũtiramenya werekeire na kũ Ngai no nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete we nĩwe mwene bũrũri ũyũ nĩ tũramenya nĩ gũkũgĩa njĩra kũrĩa guothe kwĩna inegene na rũmena mwathani nĩ tũĩ ironda iria ciĩkuo ithe witũ we noyo rĩhonia weka taũguo mwathani ngumo no gũcirwo gũcokerera atongoria aitũ baba we noyo ngĩmanyitithania ndungata ciaku cia makanitha noyo ngĩmanyitithania matuĩke kĩndũ kĩmwe ona bũrũri ũnyitithanie Ngai nĩgetha gũtikagĩe kinya mbara cia ũkabira mwathani weka taũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera ndingĩkĩriganĩrwo nĩ kũhoera arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ tũĩ kwĩna andũ ithe witũ me mabũrũri mena mbara mwathani ũromaririkana no maiguĩre tha na tondũ nĩ mathire gwetha ithe witũ ndũkanareke mainũke matari mwathani tondũ nĩ mathire gwetha ndũkanareke makainũka mecionje ithe witũ kana makainũka me ithandũkũ mwathani ũromarĩithagia ũromamenyagĩrĩra jesu kĩgona kĩa matu-inĩ
ni kuri andu meja mwathani angitwana hoya na matari maratathi ithe witu makagia twana hoya na andu mena macira mafururi maja na magathira mwathani njoga twana hoya na andu ithe witu ona merimana murimu wa kansa mwathani na hinya waku ukonekana baba riu ithe witu ni ndiramenya kwina andu matwiroreire na ngoro ciao ni ndwaru amwe matire maratathi makuruta wira amwe maraikara mafururi mafururi mogeni ithe witu ta mengombo mwathani uromaririkana uromaiguira tha are matari mawira ithe witu uromahe mafururi mare mena bara mwathani uretikira kuhoreria weko taugo ngai ngumuno gucira gucokerera riu twahoya ndagika ija tugukorwo twi ya mwathani witikire gututongorio tweroho waku mutheru nigetha agi hamwe na ithuĩ weko taugo ngumuno gucira gucokerera ukirathima andu aya ona nitwĩ na ndungata yaku karangu urotũrathima ona ithuĩ no tũragũbatara mĩtũrĩre-inĩ itũ urotuonekanĩra rĩu ũguo nĩguo twahoya twĩ nĩ waiguana nĩ ũkũhingia rĩtwĩ nĩ rĩithe ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twĩtĩkia amen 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 asante thank you rĩu wĩna kanya rĩu wĩna kanya ga kwaria maũndũ ma kĩroho feel free wĩna kanya ga kwaria maũndũ ma bũrũri rĩu haha gũtirĩ mũndũ ũgũkũhingĩrĩria kana gũkũgiria uge ũrĩa wendaga kuga nĩ njũĩ wananjĩra maita maingĩ nĩ ũkwenda tũikare thĩ ũheane ndũmĩrĩri ndanonekana rĩmwe ndanakorwo ndinoneka no rĩu tondũ nĩ ndoneka ndĩrenda rĩu maũndũ marĩa mothe ũkoretwo namo ũmaheane haha na angĩkorwo hena mũndũ ona ũngĩigua atĩ nĩ akwenda gũkwĩra ũndũ namba yaku nĩ ngwĩkĩra haha ya 0723 ũyũ ririkana wone kana nĩ ndĩramĩririkana 0723 006 332 tondũ nĩ ũririkanaga namba yaku no nginya ingĩakorirwo nayo offend o nĩ twahũranagĩra ngakwĩra rĩu ndĩ hakuhĩ kũrarĩra ti kwega ngaguo rĩu ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene rĩu ndĩrenda ũtũtware rĩu haha niĩ ndirĩ na ndeto nyingĩ cia kwaria mũthĩ nĩwe ũraria thengio mũno niĩ nyambe ngũcokerie ngatho thank you nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ njarĩtie rĩ maingĩ nĩ marĩa mahingĩte na rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ no twage kwaria mũno marĩa mahĩtũkĩte twarie kĩhonia kĩa bũrũri tondũ hĩndĩ ĩrĩa karangũ ndaheanaga ndũmĩrĩri 2019 andũ aingĩ matianjĩtĩkagia na andũ monaga ta ndĩ mũgũrũki 2019 hĩndĩ ĩno warĩra piu ndarĩra piu ndathiũrũrũka taũni na ngunia ndathiĩ kinya mbunge na ngunia andũ nĩ marauga wongerere wathiĩ kũrĩa KICC ndathiĩ kũrĩa KICC twĩhumbĩte nguo cia makunia na rĩ ndũmĩrĩri yakwa ya mbere ĩrĩa ndaheanire nĩ ĩrĩa ndaugaga kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na itanakinya gũkarangũ rĩ nĩ njũĩ andũ marigagwo ngai anjaragĩria atĩa na maũndũ maũka kũhinga ona niĩ hĩndĩ ndakiragwo ũguo ngĩyũria ngai anjaragĩria atĩa na ũndũ ũrĩa anjarĩria ũkahinga na ngĩenda kũhoya mũno nĩgetha amenye no niĩ ngoragwo ta mũndũ ũrĩ wona mũndũ ũkoragwo ũcetetwo ta macini ũrĩa ĩcetagwo atĩ wabatara gwĩka ũndũ ũkahingũrĩra kana ũkarugia igego rĩmwe kana merĩ ĩgekorwo ĩrĩa ĩrenda niĩ nĩ taguo ngoragwo hana thĩinĩ wakwa nĩ ta kũrĩ kĩũndũ ngai anjetire rĩrĩa arenda amenyithie andũ ũhoro wa bũrũri kana ũhoro wa mũndũ niĩ hanaga tarĩ kũhingũrĩra ũhingũragĩrwo handũ tondũ ũhingũragĩra ũguo ngaigua mũgambo wa njarĩria ngacoka ngonio kĩndũ kĩu okorwo nĩ ũhoro ndĩrabatara kũhoera ngĩra ũhoere okorwo nĩ ũndũ ndĩrabatara kũmenyithia bũrũrĩ ngamenyithia bũrũri na nĩkĩo thiaga kwanĩrĩra koguo njuge maũndũ maingĩ njarĩtie na ũrĩa ngai akoretwo andongoretie nĩ maũndũ njiguaga uga ũũ ta rĩu onayo ngĩyũria niĩ ndiĩ ndathiĩ bũrũri wa na nja na nĩ ndaheirwo ndũmĩrĩri ya thĩ yothe rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ ingũmĩtwara atĩa na nguga atĩa na ndiĩ ndathiĩ bũrũri ona ũmwe na niĩ ona rĩtwa ndikĩrĩ no ngai akĩnjĩra thiĩ ũkĩraga andũ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na ona ũru ũrĩa ũroka andũ nĩ megũkua mũno na kanitha nĩ igũthingithio ĩta atungatĩri mũnyitane mũhoe na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana nĩguo ndaheanaga ndũmĩrĩri ya mũthamaki ũrĩa twarĩ nake Uhuru Muigai wa Kenyatta na njuge ngai amũrathime na amwĩke wega tondũ no akĩgeretie kũnjetha na kũnjĩta ona okorwo no gwakĩgĩire andũ matuĩkire ihingo nĩ ageretie gũgwĩta nĩ anjĩtĩte maita maya
maita meri kogu thina waku wa hindi yo tikuga ati mwecimu uhuru muigai wa kinyata ndaiguite ndumiriri yaku naiguite ukihingiririo ni andu ngihingiririo ni andu rau thina ni uria munene ni ati riu ndangihingiririo ni atungatiri riu ndu cio uikirehe thina muno na niyo ndu no ndakimamenyire ri ngimera hindi imwe ndio kana ni nyu murauga gutiri forum ni ni reverend maina uraria kahora hai ndiranirira katu cenjanie giti ndu cenjanie Rĩu rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atũmanire na akiuga njetho no andũ arĩa matũmirwo marĩ a mbere marĩ atungatĩri mathire kuga atĩ ngoragwo na gũkũ Mĩrũ cuka ndionekanaga na ndionekanaga ta ndĩ biũ tũgĩikara makiuga nĩ ũgũrũkaga ta mĩeri twaikara rĩ o Uhuru we mwenyewe akĩona video ciakwa agĩta mũndũ wĩtagwo Kĩmani mũrata wake wa kũrĩa Gatũndũ akĩmwĩra mũkũrinũ ũyũ njethera ũyũ TB aretha ũyũ Ngai nĩ aramwarĩria thiĩ ũnjethere we na ũtigĩrĩre nĩ wamwona hwainĩ ũnjĩre nĩ ũmwonire kana ũnjĩre mwĩnake rĩu Uhuru agĩtũmana rĩ ndagĩrirwo na kũrĩa bypass andũ acio nĩ manjethire biũ kinya makĩnyita makĩngora bypass ya Rwai magĩũka makĩnjĩra matũmirwo nĩ mũthamaki makĩnjĩra ũrĩa agĩtũmirwo na ũrĩa mũthamaki arenda na nĩ onete na makĩrutĩra video iria rĩu akĩonete makĩnjĩra rĩu nĩ twambate taũni nĩ getha mamũhũrĩre thimũ twambata taũni twathire hoteri ĩtagwo Java tũgĩthiĩ mathaa-inĩ ma thaa ikũmi akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo twĩna reverend nĩ tũmwonire makĩmũtarĩria agĩkiuga nĩ wega na nĩ akena akiuga nĩ ekũheana mũthenya ũrĩa ngũgĩthiĩ rĩu mũtino ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩ ũru nĩ warĩkĩtie gũka thĩ yothe wa covid ũrĩa rĩu ndaragia ũhoro waguo na warĩkia gũka rĩ nĩ ngũririkana 2020 kĩndũ mweri-inĩ wetano nĩguo atũmanire na kwarĩ na covid rĩu thĩna ũrĩa warĩ mũnene rĩ atũmana rĩ nayo covid mũthenya ũrĩa ndarĩ thiĩ yaingĩrire state house mũthenya ũcio ona mũthenya ũrĩa warĩ ũthiĩ state house na gũkĩanĩrĩrwo gũtuĩka gũtirĩ mũgeni ũkwamba gwĩtĩkĩrio kũingĩra state house ona nginya we mwene ndũmĩrĩri ũkĩhingĩrĩrio ngĩkĩrwo njeterere nĩ ngũheo mũthenya sure rĩu kumagia na hau rĩ gũgĩthiĩ ũguo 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 nginya nginya handũ rĩu tũgĩkorwo nĩ twathiĩ tũranĩte ũguo rĩu rĩ njuge Ngai no mwega tondũ niĩ nĩ ndoĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ĩgakuĩ na ũru ũroka thĩ yothe na reke ngwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Ngai anjarĩrie maũndũ mau tondũ nĩ anjĩrĩte Ngai anjĩrĩte nĩ endete Kenya mũno na Ngai nĩ augaga nĩ arenda kwĩgocithia na Kenya na nĩ endaga kwĩgocithia na mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ ũru ũtanoka rĩ mabũrũri mothe rĩ Ngai arauga Kenya ambe etane mahoya ũru ũrĩa ũtanoka tondũ Ngai aigĩte ekũrigĩrĩria ũru mabũrũri marĩa matetĩkagia nĩ kũrĩ Ngai rĩ na mabũrũri marĩa monanagia Ngai yani Ngai ndarĩ hinya rĩu ona mabũrũri maranyarara Ngai Ngai akiuga atĩrĩrĩ akahũra mabũrũri macio no mahoya marĩa tũgeka rĩ nĩ tũkauga atĩrĩrĩ o bũrũri o bũrũri rĩ ũgĩe na mahoya na tũneane ndũmĩrĩri atĩ o bũrũri nginya mabũrũri matahoyagwo Ngai nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai na Ngai akiuga nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akahoya thĩ yothe kũrĩ hĩndĩ ĩkaiga Ngai nĩ ũmwe rĩu rĩ ithuĩ nĩ twagĩkorereirwo nĩ maũndũ tũtarĩ tũreka mahoya na Ngai nĩ aigĩte nĩ arenda kũmũtĩithia na njĩra nene mũno mũthamaki aiguĩte mahoya ma mũgambo wa Ngai ndũmĩrĩri na agetana tũgeka thĩ yothe ĩgathikĩrĩria gwĩciria nĩ getha mahoya maya mekwo rĩ no ĩ rĩu mũthamaki ehwo na gũtuge kwĩna ndũmĩrĩri ya thĩ yothe ũhoro ũcio nĩ ũngĩakinyĩrĩire kinya mabũrũri tondũ mũthamaki e hau niĩ nĩ ndaigua mũgambo wa Ngai na tweka ũrĩa Ngai augĩte rĩu rĩ nĩ twagĩkorirwo tũtekĩte maũndũ macio na ũru ũgĩtũkora na rĩu ũndũ andũ nĩ magaga kũnjĩtĩkia rĩ ũru rĩrĩa wagĩũkire rĩ
Rĩu nĩguo andũ manjĩrĩirie kũiyũkia ndũmĩrĩri. Makĩambia kuona nĩ ma. Makĩona nĩ ma. Arabu ona niĩ ndiaugaga nĩ COVID ĩroka, tondũ ndierĩtwo nĩ kĩ. No nderagwo nĩ ũru ũroka thĩ yothe, na andũ nĩ megũkua mũno, na ũru ũcio rĩ nĩ ũgũthingithia makanitha. No ndierĩtwo kanitha nĩ ikũhingwo. No nderagwo kanitha nĩ igũthingitha mũno, ahunjia nĩ megũcaya, na acirika macae mũno. Rĩu rĩrĩa ũndũ ũcio wokire rĩ, nĩguo rĩu atungatĩri manjirie kuona handũ haha rĩ, harĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria tuĩke. Na rĩu ũndũ ũcio tondũ ndwagĩkirwo rĩ, nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ marega gwĩka ũrĩa ndĩrauga, na niĩ nĩ ndĩrenda kwĩgocithia na Kenya, na nĩ ndĩrenda Kenya ĩtambũrĩkane na mabũrũri mothe, na nĩ mwarega, na niĩ ngũthiĩ nyongereire mahũra. Rĩu rĩ, ũmenye rĩu ũru nĩ ũkire, na andũ nĩ marakua. Thaa ici twĩ COVID-inĩ rĩu. Twĩ COVID-inĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa COVID yarũra piu. Na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ ndĩrathiũrũrũka, andũ na anga maranjigua. Kũngĩ ngathiĩ ngandĩka maratathi ngamarekia taũni ũtukũ. Nĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ũtukũ nĩ gũkoragwo na kanjũ. Ũgatengerio nĩ kanjũ, ũreketio maki. Niĩ ndiugaga ũtukũ gũkoragwo na kanjũ. Ndirĩ ndamenya ũguo. Taũni ndathiaga ngarekia maratathi. Ngona kanjo ya njomokera o rĩmwe ngateng'erio ngora na ngari ngaiga Ngai ndeithia no matiakĩnyitire. Rĩu rĩ maũndũ macio twarega kũmeka Ngai akiuga nĩ ekuongerera ihũra rĩngĩ nĩgetha andũ mamenye nĩ niĩ ngũhete ndũmĩrĩri ĩrĩa. Rĩu reke ngwĩre Ngai akĩnjĩra kwĩna mũiyũro ũgũka wa maĩ atĩ ongerere ihũra rĩngĩ through corona. Na rĩu gĩtũmi gĩkĩrĩa kĩratũma ihũra rĩongererwo nĩ tondũ tũtinahoya. Tondũ tũtinahoya. Na Ngai kũrĩ ũndũ endaga gwĩka na Uhuru. Sure. Na nĩkĩo ndaigaga atĩrĩrĩ, Uhuru ona ngĩgathiĩ rĩ, ehere ũthamaki-inĩ rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩnene mũno ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo andũ matingĩonire ta ndĩrarĩrio nĩ Ngai, tondũ ũmenye andũ nĩ marĩkĩtie kũmũmena, na andũ makamũthinĩkania. Kwoguo nĩ Uhuru rĩu. Uhuru. Rĩu niĩ nani rĩ, ndingĩaririe ũru wake. Kana wega wake, no niĩ ndaheanaga ndũmĩrĩri ũrĩa Ngai arauga. Ngai akauga atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na bũrũri wa Kenya twaga gũkĩmenya rĩ, nĩgetha atũgaithĩrie rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkarĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgathiĩ kũmwetha tũkĩrĩraga, twĩna maithori na kĩeha kĩingĩ, anene na anini. Rĩu Ngai akĩnjĩra, ĩra andũ aya matige kũruma mũndũ ũyũ. Rĩu niĩ rĩrĩa ũmenye rĩrĩa ndĩrathiĩ ngĩaragia ũguo, na kũingĩra online, niĩ irumi rĩũkaga raini. Rĩu ngĩtagwo mũnabii mũhũtu. Niĩ ndarumagwo nĩ andũ kinya. Kwanja arũme, atumia nĩ manjiguagĩra tha. Ndarumwo mũno. Andũ matirĩ tha. Arũme no makũrume nginya ũrigwo kaĩ waciarirwo nĩ mũtumia wika. Ndakwĩra niĩ arũme nĩ manuma kũnuma biũ. Nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkanoge na ndũgatigithĩrie. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, kinya rĩrĩa ngakwĩra ũtige kũheana ndũmĩrĩri nĩguo ũgatiga. Na andũ aya marakũruma nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka maririkane ndũmĩrĩri ĩrĩa waheanaga. Na nĩ makauga nĩ ma Ngai nĩ aragia. Rĩu nĩ twagĩũka njarĩtie, ndakĩra andũ tigai kũruma mũthamaki, Ngai araiga nĩ tũkarĩra, Ngai araiga nĩ tũgacaya. O hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ngĩtwo nĩ mama Ngina. Nyina wa Uhuru. Nyina wa Uhuru. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ĩno rĩu nĩ hĩndĩ ya COVID kana nĩ thutha wa COVID? Kũrĩ ona COVID. Na rĩu kwĩna COVID rĩ, nĩ anjĩta. Na nĩ arenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ici rĩ, cirauga atĩa. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria, na Ngai arathime mũtumia ũcio tondũ nĩ athikĩrĩirie. Ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria maũndũ marĩa ndamwĩrire rĩ, na ũrĩa bũrũri ũgacoka gũikara ehera rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, tondũ nĩ kwehera tũrehera thirikari-inĩ rĩ, maũndũ mau kaĩ matangĩkwo nĩ arĩa magoka. Ngĩmwĩra aca. Ta nyitĩrĩra o ũguo. Ndĩrenda ũcihe broadcast ĩno nĩgetha tondũ tũrĩthiĩ tũthiĩ nginya tũkinye harĩa ha ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa bũrũri witũ? Ngai arauga atĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ. Twerekeire hata bũrũri. No nyende ũcie broadcast ĩno, ndirĩ hũthĩra ya kwĩra andũ macie mũno, no ũmũthĩ no ndĩmere macie nĩgetha. Rũgano rũrũ rĩ, andũ othe maigue. Nĩgetha gĩkĩ gĩtũraga ngoro-inĩ yaku rĩ, nĩ wagĩa na kanya kega ga gũkĩruta kũrĩ andũ maragwĩtĩkia. Handũ arĩa haha mataragwĩtĩkia no anga andũ erĩ na ndũngĩtigana nao. Ngai anjĩrĩre ndũkana makione. Koguo ngwendaga we ũratwĩrorera wĩtĩkĩre gũcĩa tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ wetwo nĩ mama Ngina. Ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa Ngai augĩte na ũrĩa Ngai araiga Uhuru Muigai wa Kenyatta atanehera thirikari-inĩ rĩ,
eke o no no se uma odo mari tagitida geke gweta haha ugikiuga ndo mau ne make mari make personal ina ndumiri ya mudu personal dikihenaguo ii na ndo ngiruta muthuri nguo mbere ya ndu sure no we nita kimuhuteirie ngimwira ona twarega gwika uria ngai arauga na tige eka undu ucio bururi ukuria thina kinya muthamaki wa mugwaja niguo ngai arauga akimaka muno akinjira atiriri aria maroka tondu ithuye ni kwehera turehera ri kai matangiuka meki undu ucio njuga ngai muthamaki uria wikuo ni yakuithetie uhoro ucio nigetha kinyo thamaki uria ugoka ri ndugakorwo wi muritu tondu ngai araiga atiriri tukiingira uthamakini mathina maria marari mekuo ihinda-ini riri tugithi kuoya uthamaki ungi gukarituha maita ta ikumi wongo kuri na ndu ni makarira muno na ngimwira atiriri hindi iyo ri gukarituha muno ri tukirira ri ona inyue ngai araiga ni akari ni mukarira wanda mwirire ona mutari wathanini ii mutari wathanini ni mukarira ngicoka ngimwira atiriri ngai araiga ni gukarituha muno ri na ni kwina hindi igakinya andu mamwethe mathi gwetha uhuru ri na hindi iyo ri igakorwo ii mbara ya ngai na ni igakorwo ii nditu muno na ni igakorwo ii njira ya kurihiria former president maundu maria ekiro we hamwe uhuru riu e gukari ndio agakorwo e former e na bara ni kanene hamwe gukari tu hamuno na ndu ni makambia kumwirira ni makanjia kumwetha riu ri no ndakirumago ni andu na ngai akiuga atiriri tondu ni gukorwo gwikuritu muno ri na ndu ni makahinyiririo muno ri na reke ngwire karangu nona bara ile ya ekuo na bara ile ya rikuo hindi ya uhuru mugi wa Kenyatta ndiari ya muthamaki uhuru ona bara ile ya ekuo ti ya muthamaki ure wiku bara ile ya ekuo ni ya ngai na gutangiko uria ngai augite what do you mean gutangiko uria ngai augite ni gukurituha muno na muthamaki uria ungi uguka na ngai akaiga ati muthamaki wa mugwanja ni ukaririo ni ngai na ni ukahonia bururi wa mugwanja kuma riu okuma president wa mugwanja ri mugwanja ni we ukaririo ni ngai na ni ukahonia bururi tu akaigana tu agatano matigarite agiare nigetha ngai ari andu kinya mengi uria ngai augite na riu guturaria haha na andu aya meroreire ni ngwenda marore kuma umuthi na uria wothe tuguthi oke kuku kihonia giki gitirona katha ici angikorwo andu matigwika uria ngai augite gitingioneka yetigioneka nona niye kinya maundu mara marekeka thaici niye ndari na ndumireri ya uhuru mugi wa Kenyatta ngai baba ni ndari na ndumireri ya deputy president ndigathi wagachagua ehe tigire ngathi ruto e deputy e na ni deni te arata kwa ingi muno atongoria matigire ndakinya hari andu acio tondu nake ngai akiuga ni akoya giti kwi maundu maria erito ndukaneke u no no na ngai ni augite ni ageka no uthio mwire ndakaneke uno na ngigeka uthamaki wake ni ukaritu hamuno koguo ri bare no urona ikuo ri muthamaki no miongoro ni mawaganu maria mekuo muthamaki no miongoro tondu tutire turetikira gwathika muthamaki no miongoro tondu bururi wothe ithuothe turatengerera haria hena kindu nigetha tuheo tugunike no tutiretikira gutengera hari ngai tutiretikira gukaira ngai thaici andu marakaira thirikari thirikari nayo ni ndituhire irenda ngai uhuru akayagira ngai na ithu twakayagira uhuru nona na nikiu kayagira arenda mahoya ekuigwa Kenya ikingaira jigwe mukayo wao na ni ngumaringia mukuru munene muno na ni magacoka kuririkana no riu tondu Reverend Maina ndakiri na ritwa ri na ndiakiri na mugambo munene ri nikio andu manumaga no nie maundu maria mothe ndaririe video ini ngioka ndimaritie na uria ndathiururukaga uguo na ngunia ndi ngari iguru ngianagirira no imagine mama kinya ona atongoria aitu ri kundu aya maigua ruthiomi ruru ri karangureke ngwire hindi ya uhuru atongoria 36 gutire mundu itahete ndumiriri na ngimera uria gugaikara uthamaki uria ugoka no ni tondu andu ni marikitie kugia na matua mao ri riu ndionekana ndonekanaga riu kinya ndonekanaga nie uhuru taheaga mbia na nie guti andu twaimire twonanite na gutire mundu aimire anete ona ikumi uguo kunjikira ngari maguta ati mweshimiwa
ni ndaheanaga ndumire ngo we ndwari project ya mundu asa nio na kuria ndetito ona nengero bia ngarure ndumireri njugio ndungi nie ndia ndioire bia na nie ndia garurire no ngira andu atiriri no na uguo muthamaki u ararumo na ngai araiga mutige ni muona kinya muthamaki uri agoka ona ke no akarumo kinya riria tondu mahoya mara magire gwika na tongoria marigiririe nginye kwiruto na aria marigiririe nginye kwiuhuru acio ne umatumite then bururi ukoro wina thina tondu thumiriri eritohaga na ngai ahuraga mundu hindira wamenya ndumiriri no utamenyete ngai dangi kuhura kugo kwina uritu munene muno bururi wa Kenya na reke gwire karango na hare riu turi ona maundu maya mothe urona magiko matingirehe kihonia kia bururi ona gwikwa the kana gwikwa the kinya riria ona muthamaki uria wiku etikire kuiga mugambo wa ngai umuthi ona maundu mau mareko rigathi kwehera kana gucoka kidiki guka kana kwaguka mweno opposition ikurehe aya kuruta aya guti kugia thayu na niguo guguthuka makiria tondu mbare no ni ya ngai ni kuri maundu meri to matigeke moya thirikari ni kumauga kana mama tutigigwetera haha no maundu macio ni mekite ngai ni gwite bunge andu aya moya thirikari bunge yambe ihoero itanajiriria wira to ni kahitukagia maundu ma kuhinjiriria andu na maundu ma kunyararithia ngai andu aria manajirorera na moi video iria ndaragia hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni moi maundu macio meho na muthie murore ni mukumona mekuo bunge na ngai akihoeirwo nio na mutungatiri ungi ndamwirite ta tondu we ni waine na nene aya ri ndumere mathikiriria tu ono koro matigweka ri mathikiriria mugambo nigetha kungigathuka ni makaiga ni meri ni meri tu ndio mutungatiri ucio nake ni akinjaririe kaundu gatari kega no ngiuga ngai akoro ndumiriri ino ni yakuri ndina witikio ni igakinya ndio mathina mayo rona mekuo ni mekuritoha muno na gutire na njira na mutikahenio ni mundu kwina njira gutire no ra wothe guguthigwikitwa ati niguo kwagire guguthiguthukite kinya riria megwitigira kuigwa maikare thi maigwe mugambo wa ngai aya meho ni uri wageria kumetha aya meho ri tuge aya meho no ino aria mariho aria marega kuigwa na aria maiguaga makarega gukinya riu nio marahura thimu makanjira hi mundu wa ngai ni wanjirite wahurire thimu kinjira ni wanyandikiire message ona umwe aranjirire tareke nguthomere message wanyandikiire 2021 arathomera uria ndamwirite gugathuka riu aranjuria atiriri tugwika atia nona ndiramera mwitikire ona okorwo mugwita na handu mutikanjikire ngari maguta nie ndi kindu ndirenda munjite handu ndimwire kihonia kia bururi haria kiri na mwaga kihonia giki mwarega kihonia giki kwina thina kinya riria muthamaki wa mugwanja agoka riu ri nie ningwenda kuga ni gutiri undu heanite bururi uyu utahingite na maundu maria matahingite mokite makahinga undu umwe kwa umwe na nikio atongoria riu ni maroria tugwika atia ni mambe metikire guthikiriria mugambo wa ngai na maundu maria maneko kanithaini ni atongoria ngai akarakara kugie na atongoria mekwirira tondu ari othe mathiururukire makanithaini na mundu wothe wahenaniria kanithaini agika undu wa kuonania tena ngai na ndari na ngai karangu ndenda kuga ndari na munyaka hari undu ungi warakaririe ngai muno no ndu ucio ni ndageragia kinya kwaria hindi ya thirikari ya Uhuru na ngai ni aigite undu ucio wahituka ngai ni ekurakara na bururi uyu uthahe na ngai ni ekuhinjiriria muno ni ukuririkana hindi gukite maundu maya gwa hindi ya Uhuru watuika ati mawatho marume kwarume kuhikania nie ndathiururukire muno ngihoyaga na tungatire atwahoyaga nao mekirite ngunia ngai amurathime na ndageragia gukianira ngai ga Uhuru Muigai wa Kenyatta waetikira kuhitukia undu ucio ngai araiga bururi ihura riria ugukorwo nario ni inene muno ngai ni mwega to ni ngwire mahoya maitu na undu ucio ndwahitukirio no ni atiriri o aria mahurire Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na makimwira ithuĩ tũrĩ a Kristiano ndũgatũhĩtũkĩrie maũndũ ma thũngũ
ni aririkana wega muno uria maugire tondu menye mundu kwenda giti hindi yo gitirifu kiu nigetha wone giti no kinya ngiakoriro wenda hinya wa kuhota kuhura uhuru tondu uhuru ni wariaga hindi yo no ngai akiuga tirini watho ucio ngikahitukio bururi ni ugathaha no ni atiriri atongoriria twinao na nitumwendete nitumuhoyagira ngai menyai uria mugwika watho ucio guwahitukire mumenye uria mukaweheria tondu ngai ni airite ngoro ni bururi witu na nikio urakora kinya andu ni maremirwo kuhoya wakora atungatiri ni maremirwo ni mahoya gutiri mundu ina kihonia kia bururi tiga mugambo wa ngai uria uraria atungatiri metikire tunyitane tutuike kindu kimwe tuhoere bururi tondu uyu watho waga kweherio bururi witu wina thina muno na mawaganu ni mekuingiha watho ucio wahitukiri wambe weherio weherio wakeri maigwe mugambo wa ngai tondu he ndumiriri ya president na ndungimianirira haha we mwene athikiririe etuire matua ni ngwika uguo kana ndigwika nie ndimutigire uhoro ucio netikira gwika ri bururi uyu ni ukuhona no narega gwika ri eguthamaka na mathina maingi egukorwo egitiini no mahura ma ngai ti mandu ma ngai ni meguka muno niguririkana kara ngungiuga ati ni kuri hindi igoka andu marurungane mathiite state house na matigwitigira kuhurwo na micinga kana tia gas undu ucio ndawaritie tene muno andu marona tari wa January ino wina kindu miaka iri na kindu ni gucokera ndagucokerire January ngai anjaririe ringi undu ucio ithe ndukite o uria video yugaga toguo kuri uria njugite magoka kuhitania ri na githe toguo njoke ngwire karangu haha ngiri ni atiriri ngai akiuga ati andu aria marathukia thirikari ino ya uhuru no makahuthika guthukia thirikari ira iho tondu mbara ni ya ngai na ngai ekwarahura atongoria mage kuiguana wa Kenya twage kuiguana twage kwenda muthamaki witu muthamaki nake omyo ni ngoro naguo bururi uthi na mbere na kuritwa na nikio urona kwina moritu maingi muno maria njui ati andu no metikirire kuigua na mahoe muno na tukaire ngai tondu na maundu maya mothe marekwo ni megwikwo uria na njira iria megwikwo nayo no ni atiriri gutikugia kihonia kuri ona kiriro kinene muno na andu meharirie gukua mathina mundu akue thina wake nindi gukuritoha ni kuraritoha muno kuraritoha muno na gutiritohete giki ni kionjo roho wa ngai araiga ni gukuritoha na ngai akaiga mauti Kenya ikuritoha amenyitithania kia hinya ta riu ri undu ni ndaugaga ni makarira ri na kare ha maitu ngina ndaigire ni tukarira ri ni tuonete atongoria riu makirira na ithe tutiramona makirira atongoria acio mararira ri no wao itari ndahurira thimu tukaria no wao itari ndandikira message ni muri mwaria nao ona jerema yakio ni ndiro ni ndi akirira we niwe muhuriri thimu akanjira ni ninyonete ndumiriri yaku na ningwenda utwire uria twagirirwo ni gwika akinjira reke nyume Mombathai ona ndokari ni tukuonana ndareuma riu ndareuma Mombatha tondu ria ndaanire ta ngumurarira kurandura gwikorwo kwi mahoya mathieto kuria Naikuru mahoya maya merega gwikwo Naikuru maya twari makuri no nie njui ni aguthikiriria ri nonira anyandikira ndamwira ningwenda twonane ona mugithi rimuruthiri ri tigari wira ya kiria rimuruthiri agayagathirwo wathani-ini wa ngimwira ati no nyende twonane na nie no nyende ona mugika rimuruthiri na four na five na iria mugwika rimuruthiri ndikarehe kihonia na no mukarira nona ngenjira nitugukionana rĩu gwĩkũrũ kwa bahati mbaya kwĩ mahoya makũri nĩ mekirwo naku na kũrĩa niĩ ndonire anyandĩkĩra ka message akĩnjĩra ndamwĩra nĩ ngwenda gũka rĩmũrũthiri ĩyo ndĩ mahe ndũmĩre akĩnjĩra Naikuru gwakũri no tondũ nĩ amĩate tũkĩhoa president na deputy president makĩhoerwo rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ anyitithanirie nawe nĩwe wahoyaga niĩ ona ndiathire Naikuru ona ndarigirwo mũthuri ũcio nĩkĩĩ gĩatũma njĩre ũguo na niĩ ona tini ndamwethire mweciria njĩra maya kĩoni nĩ mũrata na nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ arakwĩrorera na nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ mũndũ wa ngai na ndĩarĩ ũcamba kĩmenye ũyũ ona ndarĩ Naikuru niĩ ndiarĩ Naikuru na tũkĩrũga ũrarũga ngai nĩ oĩ ndiarĩ Naikuru
no ni atiriri ona koro ana gutia na ikuruti uru gutia ri uru tondu bari mahoya makorino ya na marakara mao matongoria na tongoria ri irio tu tiagiro kuingiririo ha kuingiririo hau tondu riu ri ito turika mahoya mangi makorino na tumwite na ithe twagoka riu kwesi athina wokire hau riu ri giuga we ngai ri iturure giuga we ngai kindeithi tondu iwe nwe mwene hinya wothe eke ngwitiri ucio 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 ndimwire riu hau akwandikeire na ikuru mahoya makorino mwesumu wa Jeremiah kioni munabii wa ngai no aragwetha no ndina mwetha tondu ri ona ndumiriri na ndiraiguitiro ndirega clip ehandu na matuku ya muno rĩu kĩrĩro kiumĩte rĩu ningĩ kũrĩ we nĩwe warĩraga niĩ nĩ ndarĩraga rĩu thaici tiwe ũrarĩra rĩu kĩrĩ kwĩwa Kenya tondũ ngaigire nĩ makarĩra na ngĩrĩa ndarĩraga rĩ ndetagwo wa maithori rĩu niĩ ngai anjehereirie maithori rĩu akamarehe kũrĩ andũ arĩa maheagwo ndũmĩrĩri no nĩ atĩrĩrĩ wa mbere gũtirĩ mũtongoria mũru kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũhũthĩka tũhũthĩkaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũgacoka tũgakorwo nĩ twendete kũiyũkia maũndũ kinya marĩa matarĩ maitũ ta rĩu ũngĩrora rĩ hei ndĩ ndahũrĩirwo ngari na mahiga harĩa bus station na andũ magĩkua speaker yakwa na icio ingĩ igĩatũrango o hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru na hĩndĩ ĩyo rĩ ĩtigwo Ruto na Uhuru mataiguanaga na Raila hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga nĩ mũchawi rĩu niĩ nani rĩ ngai ndakĩnjarĩria atĩ ngai atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka Raila manyitane na Uhuru ngĩrĩkia kuga ũguo bus station rĩ niĩ mathĩna marĩa ndatũnganire namo na ndĩrona PA wa mũndũ ũmwe mũnene mũno wacio wagweta akĩngetha nĩ ũngĩenda mahe ndũmĩrĩri no tũgũkĩaria no rĩu nĩ ngũkwarĩria ndauma live ndĩrona akĩhũrĩra rĩu nĩ tũkũmwetha nĩ tũkũmũhũrĩra tauma kĩ uma live nawe rĩu kũrĩa ũgũgĩthiĩ rĩu wethiĩ thiĩ ũkinyie ndũmĩrĩri thiĩ na mbere rĩu no akĩona rĩu rĩ rĩrĩa ndaugire Raila nĩ makanyitana na Uhuru rĩ kinya kanitha gwakwa ngĩona andũ ta maĩ Jehova rĩu ngĩrigwo ngai maũndũ maya ũranjarĩria kanitha nĩ gũthira ĩrathira ngai no reke ngwĩre mwaka ũkiuga nĩ gũthira makĩnyitana marĩkia kũnyitana rĩ ĩtigwo twetereire rĩu nayo thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka o gĩtiribũro kĩu rĩ ngai ndakĩnjĩra Ruto nĩ akaingĩra no ndiakĩendaga kwaria ũhoro ũcio harĩ njĩra ĩrĩa ndakĩgeraga ngai angĩnjĩra atĩrĩrĩ Ruto rĩ nĩ makanyitana na Raila irumi ningĩ nĩ rĩacoka nĩ werĩte andũ ũhoro ũcio nĩ waugĩte ĩni video ikĩrĩ ho video ciĩ ho hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru ngiuga Uhuru nĩ makanyitana na Raila na Ruto athurwo nĩ makanyitana na Raila nĩ wona rĩu rĩ ũrĩa ngai aranjarĩria rĩ ngona andũ titana marani understand ũrĩa ndĩrauga rĩu gĩtiribũ-inĩ oro kĩu rĩ nĩguo nake mweshimi wa Njenga ũrĩa wa Moro Njenga Mũngai nake akĩanjia kũnjetha tũkĩanjia kuonana tũkĩaria ngĩmwĩra menyerera Uhuru ndagathi ataiguĩte mũgambo wa ngai rĩu ndũ nani kũrĩa state house nĩ atungatĩri nao nĩ marĩkĩtie kũgayania ũthamaki wa Uhuru na Ruto rĩu nĩ kwarĩ na atungatĩri a Uhuru a state house na nĩ kwarĩ na atungatĩri a gũthiĩ Karen kwa Ruto no ngai nĩ augaga atĩrĩrĩ matige gwĩka maũndũ mau tondũ nĩ makarĩra ndageria kũnyitithania atungatĩri rĩ hĩndĩ ĩyo kwĩ mũndũ ũranjigua mũndũ ũrĩa wathikĩrĩirie na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩta no Apostle James Maina wa Neno komanda ũcio nowe wanjĩtire na akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩta na akĩnjĩra ũhoro ũcio ũraria ndũgatigithĩrie tondũ ngai nĩ arakwarĩria nĩ wona rĩu atungatĩri aya angĩkinya arata akwa hakuhĩ rĩ manyona na ngunia rĩ kinya mũndũ egũkĩnjo ageraga nginya njĩra ĩrĩa ĩtaumayo rĩu ngĩenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ no mahũthie maũndũ mũno na andũ no mone ngai ta ataragia no niĩ nĩ njũĩ mũgambo ũyũ nĩ wa ngai na nĩ kũrĩ hĩndĩ president agaikara thĩ athikĩrĩrie na nĩ kũrĩ hĩndĩ angĩũthikĩrĩria gũkorwo maũndũ marĩa angĩkorwo ekĩte erĩtwo nĩ ngai ndageke gũkorwo ningĩ harĩa athikĩrĩria ihũra rĩu rĩtingĩka atĩa rĩtingĩhera tondũ mũndũ ndagũthikĩrĩria mũgambo wa ngai tene na akahingia rĩu rĩ Mũngai Njenga rĩ nĩ twakorwo tũkĩonana nake ũrĩa warĩ MP wa kũrĩa Moro na akĩnjĩra ũndũ kwĩna mahoya marekwo state house ma mũico
nigetha uhuru mahoya ma mwisho riu akihero thamakini akinjira ni arenda ngakoroha ngakoroha na ni arenda ngaheana ndumiriri nihideke ngwire ni ndathire ndathie ri ni ndimenyaga tungatiri nikiri mukimatonyaga kani rohoriku ndo tungatiri ya megukuri aingi no na ni maiguaga ndumiriri ciakwa na ngiciria mono ndamenyekana ni uhuru ri ta ngugia na ritwa kumakira kana nje kunjitegia kumakira eno ndiye ndetiro mahoya ma mbere kuhoithia ngirodi kegweteritwa na ngirodi kahoe muno riu njire atiriri uhuru ni atereire aigwere baredi maina wa OTC kuhoe na mugaire ona gwatu gete ndi kuhoya kwa bisaniro muno ugatuka ni kuhoya jega mugai niwe waugire uyu no kinya hoithie na mwarega ahoithie ona yuka pamboga kuhoithia riu atungatirira mari hari ya mbere ri dathi deriro ndukagweteritwa na ndukahoe muno na no ni mahoya kinya makuhingura ni hoete ngigweta ciugo ona ndigwicia ndakinyiria ciugo inya kana kindu ithano ndaiguire ndakunyo na thutha ngigucio riu ni ndaragucirio ri ngihinguria maitho ngirora to ndarigirwo atiriri ni bodyguard kana ni kindeka ino mahoya ndarengeiro hau ndwahotire kurikia kuhoya na mahoya ma mwisho ma state house kororo video uria kwanjirie na uria gwathire na nie kumagia na hau ngai nake akirehe kiundu ngai akigiria ujia nao mahoe wega macini cigithuka ciathuka martin wa janet anyita ikagira cianyito ni ahunjia igathuka martin no ahoithiri oni hidire donete kuo mwariri kuo na ini aingi one nona gitiribu kiu riu nie no njuge atiriri nigetha nyume hau tuingire ihinda-ini riri nie no nyende kwira andu a bururi wa Kenya na atongoria aitu nie ndiendetie mundu mbia na nie no rathiruruka ndietagia mundu mbia na nie ndumiriri yakwa ti ya gwetha mbia nie njire andu a bururi wa Kenya ni mambe methe mundu gwita Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu hindi iyo mwanjuragia turamwetha kari ngai kari thoguo riu undu ni maramwetha karatuikire ngai tondu ni maramwetha kindu kiria ngai ekirite thiini wa muthuri ucio okorwo andu matikunyiha na metikire kuhera maundu maria mekire na to mauti Kenya kinya atongoria aria angi kinya muthamaki maundu maria mothe mekikire metikire kuherera muthuri ucio nake muthuri ucio acoke eke mahoya etikire kuga ni ndarekera andu a bururi wa Kenya tondu ngai aigire ruo ruria eguthie naruo niruo rugutura na buru tondu ni athire naruo athire naruo na ngigeria kuga mutitige agethi Uhuru ndukimwariria tige ndukimwariria ngikorwo ruo ruo athire naruo ri ni ruo ratuma tugerere maundu maya mothe ri na we wi haha tha ici na ni njui no gukorwo andu arema mukuhiririe me haha na ni marerorera ri no nyende tu muhe ndumiriri yaku tondu reke ngikwire Reverend ona ngikorwo murakaru atia umenya ndu stiru ni maragerera mahinda maritu maritu muno ana tuguo na ngikorwo kihonia ngitu ta bururi ki hari we ri angikorwo no ciugo iria ekwaria bururi uhone ri ndukimwariria tondu eha ni undu ringi nda kumwariria ni ingimwira atiriri riria ndari kwa maitu ngina ri ni nderire maitu ngina bururi ni ukarituha muno na riria ukarituha fiu andu manje gwetha Uhuru ri ngai akiuga ndakanakirire bururi tondu gakorwo urorete irima no agikarekereria bururi uthie irima ri tukirira ri tukirira ri onake ni akerira tondu bururi ni ugakorwo uingirite handu agithi kuhonokia ri ndakahota tondu ugakorwo hanite to gwite fiu koguo ri nigetha Uhuru oke guturekera ri tidwe ithwe ni twamuhitirie tuya tuhitirie na agithie na marakara nie ngira atongoria a Mount Kenya oria manyitanite na oria mathiururukire makihura muthuri ucio makimuhura manyitane gwiko mahoya Mount Kenya gwiko mahoya uguo niguo ngai arauga na niguo njugite kuma riria thirikari ino yaingirire na ndingigia thayo gutari kureko mahoya mahoya Uhuru Muigai wa Kenyatta muhera tucoke tukaire ngai aturekere tondu twarekanira twahoya ngai ni egutuigua riu ni anao maguka mahoya maya ya atongoria Mount Kenya matangikirianira riu ri ni magieterere kira gi kumakora aria me thirikari-ini na aria matari thirikari-ini ta riu reke nguria atiriri Reverend in a sincere note
ungimenya muru wanyuka ni urakuhagura ri na ni urabanga uhaguruo ri ucoke nake ngai auge muthie muhoe na muru wanyuka ucio ri no uthie ni ukwaga guthie wita mundu ndu akeri mwari wanyuka ri aru afoti uinuke niguo na ni mwari wanyuka ucoke ngai auge muthie mukahoe nake haya ndungihota wita mundu no uyu uyo ti mundu urabanga uyo ni mugambo wa ngai tondu riri okoro uhuru ni ahitirie ri okoro karango ni wahitirie na nie ni ndahitirie ri tutingigitura tukuwete maundu macio mothe riria bururi urora no kinya wiyo hitirio nie hitirio twitikire kuigwa mugambo na mugambo uyu ri niguo ugutunyitithania tutuike kindu kimwe taru undu ndu ni mamenanite ri mekumena na kinya ri bururi werekeire ku kile kingi manyitithania no kuigwa ndumiriri tondu ndumiriri iria kario hau ni ya mundu wothe wi bururi wa Kenya ndumiriri iria kario hau ni atongoria aria mathiururukire makihuraga uhuru mugei wa Kenyatta na ndakwira maga gwika uguo meterere kira gikumakora na ndakwira ona riu ndia kwira aria mathukirie thirikari ya uhuru ngai akiuga ona thirikari iria iroka nio magathukia thirikari ile ikuo na ndakwira kana guthuti guthie kunene oya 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 aya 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 mara huthika thaici aya mara huthika amwe ni mekubuto mabira what do you mean rabeterere mekubuto mabira una ndu matikone bare no ya deputy president na president ogwa ndu na president tarike gwira karangu ha no mundu waingirire gatagati akimatigithukania o turia kwagire andu maingirire gatagati hinde ya uhuru na ruto akimatigithukania no ni atiriri matikae gwiciria mena munyaka ni tondu woguo mareka matikae gwiciria ati one meguthi marungireire maundu mao magireire ngai etereire marikie maundu mao mothe ruhio rwa ngai ni ruikuruku ngai etereire mariki na nie ni njoi ni makaririkana ndumireri are bareri maina otc ngai etereire marikie ona marikia ri ihura riria ngai ararekia ria tongoria aya ri nie ni njoi ni megucaya na mekwanja gwetha na matari ere niki kiratumire Jeremiah kionia rire niki kiratumire gathoni wa mucomba rire niki kiratumire gojiri kimani wa bahati arire hindi ya uhuru ri hindi ya wetaga kinya kimani gojiri ngoria nari koro kimani gojiri no witikire guthikiriria njuke njuke tu gwere uria ngai arauga mutige kuruma uhuru no uria gugaikara umuthi uyu ri kimani gojiri the ndarahurira tutiraria nake ndarenda kiria ndamwiraga hindi iyo ri nikio giki arenda kumenya kiria nderaga ndi nyoro hindi iyo ri nikio giki ru arenda kumenya onake mutionanire ndi nyoro ni tuona nangaga tondu niagiukite kinya mucii ndendete ndametite magiuka na njagua ni ndamwiraga uria gugaikara na uria gukarituha no ni tondu ndumiriri ndiendetwo muno ri ni hakinyire handu tukihana ta tukurano tondu ndiramera nona thirikari ire yoka gugathiu na gugaikaro na riu hindi iyo ndingiathikiririo tondu menye ni marigitie kubanga maundu mothe riu ri ihinda riri gutiu mundu utarahura thimu gakuya ni ndamwiraga mwona uguo murahura uhuru ni mukurira ni mukarira muno kimani ndamwiraga we ugaconorithio kimani na ngari ona giti mani uriku ngunjiri ura wabahati na ngari ona aca ni eheririo ni mrembo na kazi haya ni ndakwirire aria mathukirie thirikari ona magathukie no riu arahura aria meku na niyo methire thirikari ino niki tondu ndumiriri aria ya ngai nigetha uguo mureka mumenye mutiagirwo gwika uguo na ni murahitia na ni mugerete njira itari njega ona riu njire kinya atungatiri tungithi na njira iria tuthiite nayo bururi witu ni watonya irima ihinda riri ni akunyitana tuhoere muthamaki tuhoere munini wake na tuhoe maundu maya meho kiria mahitaniirie ri tuhoe kiehere tondu gutia andu matarekanagira gutia andu matarekanagira na ithuĩ tungitikira tuike tu mahoya no bururi atirire andu aya ni ukuona ta makuhota gucokanirira o ene aya matuiga twitane mahoya aria mekuregana na mahoya ri meterere kira gikumakora no nie ndirari uhoro wa ngai we ndwambe wetererwo ni aria mekubutwo wira ndwambe wetererwo ni uria andu megwikirwo guoya ndwetere we ndukuona na nie reke ngwire karangu ngai nie ngai ndaheya matuhu na nie ndumiriri yakwa tiya gwetha mbia na haha atiri mundu ungirugama aige nie
ndanamuhurira thimu ngamwira ikondu muna niona mundu kunjikira ngari maguta taruithe ndirathiururuka taruithe ndirari matu e ndirari kitare ni no mundu ukagogwa kangora de petrol station ini ngikira ngiriemo ona uria ndirathinganagira kanjira ihuria maguta mundu wa ngai ni nguonaga social media nona ni gutiri muteti ona koro ni bia kaitaretiro ni gavana wa nyeri mwarimu na ngirathi ndiramuhe ndumiriri iria riu yukite kahinga nekahanika ndathiĩ rĩ ngavana na ahũrĩire ngiuma gũkũ Nairobi ngĩthikinya nyini ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na nĩ njũĩ nĩ akwĩroragĩra na andũ ake nĩ marakwĩrorera niĩ athiire kũruta mbia mbia titũbia mbia ngĩmwĩra ngavana ndũkae kũhe onake ngari ĩna maguta na niĩ nĩ ndũmĩrĩri ngũrehe ngai nĩ mũira wa ũndũ ũcio na mũhunjia ũrĩa twarĩ nake wĩtagwo Pastor Ben wa Karatina ithuĩ tio irona tene nĩ getha ndũmĩrĩri yakwa ta rĩu niĩ ona ndathiĩ kwĩ ngabana rĩ no korwo yaha nĩwe kũiguĩra rĩ niĩ nĩũĩ ndĩna kanitha ndĩraka ndĩna harambĩ niĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ndĩndera ndĩna harambĩ kana ndĩraka kanitha nĩ getha mũndũ ndakaige ndatwara ndũmĩrĩri ĩ nĩ getha ndĩmwĩte ngũranie na harambĩ niĩ ndiĩ ndamera ũguo nĩwona nĩ kũndũ kũingĩ mũno thiĩte ngathiĩ ngetwo kinya nĩ Isaac Mwaura ũyũ mwaria wa thirikari ngathiĩ ngamwĩra ngai arauga ũũ na ũũ na ũũ niĩ ndĩrona teni niĩ ndaheirwo kana ngĩmwĩtia mbia nĩwona ngĩmwĩra mwagwathĩkĩra ngai rĩ ũgathiĩ ũũ na ũũ na ũũ muthenya wa ira ri ira niguo kurari Sunday ni gwiciria he clip na hau thutha kindu mweri-ini wa mugwanja na ni njukite ndimiarite kindu tuge mweri-ini mweri we nana ugiuka guthiririkira uguo njukite uguo ira ni turaiguire deputy president akiuga ni ekiriirwo poison irio mau ni maundu maria daugire emenyerere irio nemenyerere microphone na niĩ nĩ ndatigĩrĩire thutha wa ũhoro ũcio kwaria ngwĩciraga no akĩwonire kana agĩkĩrwo nĩ andũ niĩ nĩ ndacokire ngĩmwona na tũkĩaranĩria nake na ngĩmwĩra wĩna thũ nyingĩ mũno na reke ngwĩre kwĩna andũ aingĩ mũno marandera mũthuri ũcio ũru na kũmwethera kinya ndeto ingĩ maũndũ mangĩ matarĩ nĩ roho wa ngai ndahenanagia niĩ maũndũ marĩa ndamwĩrire nĩmo marekĩka ngĩmwĩra wĩna thũ nyingĩ mũno cikũrigicĩirie na matirakwendera wega nĩ muonanĩte nake nĩ tuonanĩte na ndathiĩ na nĩonete video iria ngiuga niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra wĩmenyerere irio wĩmenyerere microphone ũhoro ũcio na ngaba agĩikara ndarawaririe ira tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ngai aranjarĩria nĩ nyambaga kũhoera no goka rĩngĩ koguo deputy president rĩa tuonanire nĩ ndamwĩrire na ngai amũrathime na amũhe hinya na amũhe thayũ na ngoro yake ĩgĩe na hinya biũ na ndakamake igũrũ nĩ kũrĩ ngai na ngai rĩ ndahana ta mũndũ ahenanie ngai aragia ma na ũrĩa ngai atuĩte rĩ nĩ njũĩ ikinya rĩa ngai rĩ rĩmwe rĩ andũ nĩ mekuona kwĩna ũhotani wa ngai njuge atĩrĩrĩ ngai amũrathime tondũ nĩ etĩkĩria gũthikĩrĩria mũgambo na agĩtĩa ũndũ ũcio mũno mũno na akiuga niĩ ona mũgambo wa ngai ndingĩkararania naguo ngĩmwĩra mũnene ĩtĩkĩrai gwĩka mahoya mwĩtane mahoya mau ti Kenya nĩ getha tweka mahoya macio rĩ niĩ nĩ ngathiĩ kũheana ndũmĩrĩri nĩ we rĩu no akĩremwo kwaria maũndũ mau no niĩ nĩ ngũheana ndũmĩrĩri na ngĩkĩmũhe yake ngĩmwĩra ĩyo ĩngĩ rĩ ĩkaheanĩrwo kũrĩa na tũgĩbanga mahoya no nĩ gwakĩgĩire o kaũndũ ũguo tũgĩkorwo nĩ twatĩria tũgĩthiĩ gwĩkĩra ndĩti ĩngĩ rĩ tondũ nĩ twendaga mũthamaki akoroho rĩ tondũ nĩ anjĩrire nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩao na mũthamaki rĩ no ende onake akoroha akorohau na gĩkĩona no wega tondũ nĩ aratĩa gĩtonga gĩake tũkiuga tondũ nĩ gũthiathiaga njuĩ kana nĩ gwathiaga caina kuga nĩ ekũgeria kũmwarĩria no angĩkorwo athiĩte gwĩcia atigĩtie either thikũ ĩmwe kana igĩrĩ angĩkorwo athiĩte rĩ no tũkirĩrĩrie oke nĩ getha tũbange tũgĩka mahoya marĩa rĩ ona angĩkorwo nĩ ekuoheka rĩ nĩ agakorwo oĩ one nĩ twamũtĩa ta andũ akĩrĩma nĩ wona koguo rĩgathĩ wa gacagua ti mahoya aregire
kubanga mahoya mu twaharirie wega muno na tukaje gucemania na tugatiri anyere gameho gamehoya majitikiria jike mahoya na tugatiri magetikira kogu thina wokire wokire ni tondu wa deputy president rigathi kwenda gutia gitonga giake na gikimwira no wega no riu ri undu ucio twakinyanirire to maundu mara ndamwirire marenda kwiyumiria ri no na munene imana kuria niguo maundu magumajire gwikathe kwiyumiria riu no kibangaga ri na niwenda munene waku akoroho ri ni ukwambotukaniro ita mundu no ni ni kwenda kwira atongoria aitu u inywe haria murorete wona mwarega guthikiriria mugambo wa ngai ona mwarega gweka mahoya na muke ndimutaririe uria mugweka ntondu mahoya mau tita mara mahoya go na guthina turatathi maya ni mahoya mena mutaratara wa mugambo wa ngai twi hamwe na tondu tutieti nda hakara nguri na kihonia no turiuka kuheana ri gwenda nyambenjire andu aya kira gitumite makoro makirwa mundu wa ngai ni anjethire muno ndukimwariri ndagike mwe aria todiragaria kumwarekana ndona no arahurira ni mundu na ni pii wa mundu mwe aya ndukiaria nake muna na muno wale uragweta ndiendo wariria ndo aya nani ndimwariri ndagike o sawa aya thank you muno ngai amurathime na mwike maundu mega nie ni ngwenda kwira atongoria amaut Kenya nie ndi kindu nyendaga ni mukuririkana kinya ni kuri hindi ndekire mahoya kuria KICC ndendirie nie ndari na ngari cia matatu ona harite ni wira wa ngai na kwa ngai wahanda no kinya ukagetha na ngiona inyui ndigutinda ngigia andu muno no ngai akinjira atiriri hindi iyo niguo Raila ekaga maandamano muno maandamano marathukitie bururi gukarituha muno na inyui mucokete kuga Raila ni muganga kiu ni ndiuka kumwira ni ngwamba kumwira kiria kiratuma murwe ni ngwenda kumwira atiriri Raila ri ekire maandamano ma mwico mweri mugwanja wa mugwanja 2023 na ukia honyite karangu ndamura ni ngumuhurira ni getha uhoro ucio araheri riu ndienda manyite haha turi waria wega twarikia uhoro wothe ndwaragio karika mahoya maria riria ngai anjirire njike mahoya ni getha maandamano mathireri Raila na maandamano mau ni magiete Ruto fiu ona ni magiete Rigathi fiu na makagia bururi Raila ekire maandamano ma mwico mweri mugwanja wa mugwanja 2023 hindi ya sabasaba na ke ngai akinjira njike mahoya mweri inyanya wa mugwanja 2023 ndari India nikuririkana ngikuhe platform ino no watu ne no watu heire ngai akiuga atiriri ta thiwire andu aya ni nie ngwaragiria no koo ni mekwenda gwitikia ri ta thiumere maandamano ma Raila ni meguthira matikumona rĩngĩ no maruga mari matirakaya ni maandamano maandamano maruga mari meke uria njugite na maga gwika ri ni ngwarahura mirurungano ya andu na ndiguthira na andu marore video kana niguo ndaririe maandamano ma Raila mathirĩire hau na ndareka maandamano magĩkinya ũmũthĩ no ngai akiuga mirurungano ĩrĩa ĩgũkorwo kuo na thĩna nĩ mĩnene mũno no ngai akiuga nĩ amba gũtũhe ihinda one kana muthamaki nĩ ekũigua mũgambo wa Kenya kana mekũigua mũgambo na atongoria arĩa angĩ na atungatĩri rĩu nĩyo maina rĩ ona njĩkĩte mahoya manene ũguo andũ 5,000 tũthiũrũrũkĩte taũni twĩkĩrĩte ngunia tũkĩingĩra KICC na karangũreke ngwĩre we ndarĩ na ngari cia matatũ ndendirie kinya ngari cia matatũ nĩ getha ndĩhe KICC maũndũ macio mothe mahũthĩrire 2.6 nĩ kũririkana tondũ nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ ndĩ na andũ tũrute mbia tũrĩ he horo rĩ twĩke mahoya rĩ mekuona tarĩ mbia ndĩretha ngĩruta ngari ciakwa barabara niĩ ngĩciendia ngĩka mahoya ona ngai arĩtie maũndũ macio na makona maandamano nĩ marũgama rĩ gũtirĩ ikinya rĩoirwo tũthiũrũrũkĩte taũni yothe tũhetwo thigari tũgathiũrũrũka andũ mationire Reverend Maina ngai ta araria rĩu rĩ na ningĩ kiuga ngai rĩ tondũ niĩ nĩ wakĩnjire Raila nĩ ũkũmũrũgamia maandamano rĩ na ũkiuga nĩ gũkũka mĩrũrũngano na andũ matiraigua rĩ na atongoria nĩ ndĩragĩria kũmakinyĩra matiraigua rĩ niĩ ũhoro ũcio rĩ
rä u engai ä ka å rä a å kwenda mä rå rå gano tigwo yanjirie na andå mathi marore video ä yo å guo nä guo ä tarä rie rä u haha nä o ndenda tå rä kä rie karangå kä honia kä a bå rå ri tå gå ka kå heana hä ndä ä yo ä ngä reke andå mambe mathi meruge na maå ndå maya hä ndä ya thirikari ya Uhuru rä kå rä magongona marutirwo na kå rwo andå mathikä rä ria na mamenye kä rä a kä mbere na thina å rä a wä kuo mauti Kenya na njä re kinya gä thure kindiki ona ngä ikarä ra gä tä kä u gä tirä thayå gä tirä thayå ona kauga kaba ingä aikarire gä tä kä rä a ndarä kaba ingä aikarire å guo twaikarä te thirikari-inä tondå nä gä kå mwagagia må no na atongoria othe a mauti Kenya nä mekwagaga må no na ngai aigire harä a må kanjia kwagagä ra nä hå thamaki å kehera gä kå yå-inä å thiä gwä kabira ingä na niä ndä rona nä ho tå rorete ngai akiuga nä gå karahå ka andå manyitithanie ndå rä rä ici ingä ituä ke kä ndå kä mwe na andå mathi marore video icio cia kuma hä ndä ya Uhuru å rä a njå kä te njarä tie na rä rä a makanyitana kinya atå ngoria arä a magatå ma å thamaki å thiä onao magakorwo me thä na-inä magakorwo makä rä ra na å thamaki kana gä tä kä a deputy president magakä ona thutha wa mä aka twendi kana thate na niä nä ndä rona å ndå å cio wä ku okorwo andå matikå hoya kä a må ico nä gä kä arangå kwä magongona marutirwo å horo å yå ndageririe kwaria andå aitå makä ona ta itaramenya å rä a ndä rauga we nä nä kä gä atå mire å huru amena ona rä ti nene å guo twamenyire hä ndä ya thirikari ya Uhuru nä kå rä magongona marutirwo na niä ngai nä anguragä ria maå ndå maingä må na magongona macio marä ma kweheria å thamaki gä kå yå-inä tå kä rutirwo magongona thä inä wa kanyå mba å guo na mbå ri igä thä njo na gå gä kwo maå ndå tita maå ngai maå ndå mahana ndiå ä nä ta kä ndiå ngå tarira nä ta kä gå kä rutwo magongona ma gå tunywo å thamaki tå kä rutirwo igongona mbå ri ya mbere kå mena må thamaki na nä kä wakoraga kinya kana karä a kanini kena thimå nä karahota kå ruma Uhuru na å ngä akoririe kararumä ra Uhuru kä gå tirä arä a marumaga Uhuru å må thä å ngä mwaria mamå rumaga nä kä matiå ä tondå nä igongona rä arutirwo na njä rä andå aya atä rä rä karangå igongona o rä othe rä rä ega kana rä rä å ru rä rä a ngai kana rä rä a kwa ngoma kä rä a rä arongorerio igongona rä u rä aragia å guo nä guo na nä kä å rå na kinya gå kå barabara å kuona kwä na ngui itarä må ting'oe we nä å ragia mä ting'oe thiaga kå nä mugaga kwä raga okorwo nä å renda å ndå å cio hinge rehe gä cunjä kä na mbå ri ya mwä rä å mwe ngå kå ya mwä rä å mwe na å ndehere må ting'oe wa ngui må ndå å cio akang'ang'ana na å njä re ngui nä getha å mä nyite å renge må ting'oe å gå korwo wä ha na no ä kå gerengere må ndå akarä ithania na ngui agatigä rä ra nä atwara må ting'oe tondå ngai yake rä å guo nä guo ä raria nä getha athiä arongorerio karangå å må thä å thimå ä no å ngä mä tua ngai no mä hingagä rie no mä kagä rä re no ä kå hingä rie å ngä mä tua ngai yaku no nä atä rä rä andå magä kä rä ra ngai cia gå kå thä makä riganä ro ngai witå nä ekaga nä twarutä irwo igongona rä a kå ruma må thamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta na rä arutä irwo andå a mauti Kenya na harä korwo manjigua na harä korwo mwanyita å rä a njugaga marakå igua na harä korwo mwaihå rwo nä kä eha na harä korwo mwarä rä ra ngai na harä korwo mwakaä ra ngai na harä korwo mwehumba nguo cia makunia må menye Reverend Maina å rä a augaga na må menye kä honia kä a bå rå ri harä a kä rä tå kä menithie må thamaki ä yo yarä mbå ri ya mbere tå må mene na tå må nyarare ya kerä kä rutä rwo atongoria aya angä manyarare må thamaki mbå ri ä yo ä ngä ä kä rutwo ithuä enyewe andå a mauti Kenya tå tå re tå rwaga no må thä å yå na noguo ndataragire hä ndä ya thirikari ya Uhuru ngä mera tå rä arutä re magongona na å kai ndä mwä re magongona marutä irwo kå na marutirwo atä a na atä a na nä kä å rakora kinya atungatä ri ithuä agä kå yå tå tiraiguana twakä rutä irwo magongona å rakorwo å yå arauga å yå arauga å å wathi social media må ndå å rä a å rakå hå ra nä må gä kå yå kwa må gä kå yå na tikwenda tondå twarutä irwo magongona magå tå ra tå rwaga magå tå ra tå nyararaine
twi hamwe tugicuka tukirutira mburi igi ikirongorerio ndio ni kuri ya mburi cigithinjago riu mburi uria ithecagwo ri yitagwo gutheco yathecagwo kahora kahora uguo ikarongorerio kurongorerio ni kwarerio ikwarerio na kahiu ni karaingira twakurongoreria uthamaki mauti Kenya ni twautunyana uguo mburi ino yaigua ruo mwathani twautunyana na ruo owe aigua ruo andu acio maiguage ruo matikanaiguane manyarare uhuru mugi wa Kenyatta matikana mune gitio ni twatunyana uthamaki hi gukirongorio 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 riu mburi ya muico niyo yakuite mburi tatha na u niyo ngwenda turikirie ndio ngi ni tugoka twarie kihonia gia bururi bado bado wage tutwara ku twi haha riu ri ya muico thiini wa nyumba iria mari na umenye kwari na atongoria athure na kwari na atungatiri ao niyo mararuta wira ucio tondu igongona rirutagwo ni muruti wa igongona na murutiro igongona na kiruti kia igongona indo ithatu nicio ibatarikaga mburi ya muico mirango yahingirwo mirango yahingwo mburi iyo yaitiririo maguta imwoyo igicinwo mburi iyo yathiururukire nyumba ikianagia ikianagia uria yanagia tukarongorerio ni atungatiri acio mauti Kenya mature moruraga uguo mature managia uguo mature na thina maundu mao mahurunjukane mature na ruo ruo na nikio runa mauti Kenya tukirira ni thina nduriri ingi itirarira na mutu uria urendio kwa nduriri ya ingi noguo gukurendio no ni tondu wa igongona riri na igongona ni riri hinyari nirio riraruta wira no andu aitu ungimera mune gutari ndi monaga ni ta kindu iyo ngiuga ni ta ki ikirongorerio ikirongorerio maundu maingi uria yathiururukaga mauti Kenya atongoria anyu muthiururukagia uguo muture murianaga muture muiguaga ruo nona mburi irathio iguite ruo mburi iyo igikinya handu kinya ikigwa ikiigirirwo makara yacinirwo igituika muhu nondu ni maingite mirango na makahinga ndirica maithuri maria makirereirie ndogo iyo kiriro kiu maugire mauti Kenya muture muriraga uguo na ndugeciria kinya mareka rigathwa gacagu uguo mena bahati wataria ukuru matigwetha kihonia kia bururi bururi uyu ni turarira tutiririte na tukurira mutungatiri kwa mucirika muciari kwa mwana muthamaki kinya uria munini MCA I Kenya iko na shida andu ni maigue mugambo wa Ngai na mathike na magagwathika ri ni andu matikaiga ndia mahire ndumiriri ni niheanite neo mburi yarutirwo hindi ya uhuru ya thirikari ya uhuru iyo icio mburi ciarutirwo mau magongona andu mauti Kenya matakaruta na magongona macio witikia andu ni mari thiri matioire video nigetha mutikamenye uria meka tondu ni kwanyuirwo muma gutikana mburi ndeto iyo no tondu roho wa Ngai ni aragia ri andu magaga gwitikia tondu ndiriritwo andu magaga gwitikia tondu ndina kanitha munini andu magaga gwitikia tondu thomaga hemaini kaingiheana ndumiriri iyo ri itarakineana ya famiri yakwa ndiraheana ndumiriri ingiteithia bururi na ndumiriri ingiteithia muthamaki kinya umuthi tondu onake gakurumirira uria Ngai augite na ona kuna shida kuna shida kubwa sana njuri uria ungirenda kuria riu ndirenda tuke hari thaici tikwega thaici ni kuritu na andu mena mathina aitu no nginya uria tuhe kihonia tondu riu ri ngiri ici ciothe gakwirorera haha cietereire kuigua na ngoro cia andu aya ni ndwaru andu aingi mena mathina maingi muno marahitukira andu mena bitterness no wona mundu okira ruciini rumwaga kuruma tu na ti kindu kingi akiri igongona ria rutiro noi matiyoi no ndoraga thiururukaga iyo ni miaka igana kuma uhuru ehera uhuru ya thirikari-ini kindu ta miaka iri wongerere no iyo ni ta miaka ina gutura njiraga andu ni murutiro magongona ni murutiro magongona na ngamira atiriri ni wona hindi iyo atongoria magakorwo makirwa na ithui wa Kenya gugakorwo kwina thina munene muno biacara guthira Ngai athingithie ihiko no ngirona video icio ngiuga atiriri na hindi iria gugakorwo gugikika maundu mau ri namo mabururi ma nanja ri gugakorwo gukirwo mbara uthi urore wega uguo niguo ndaririe no kihonia kinya kia mbara icio ri kiari na uhuru kiari na uhuru mugi wa Kenyatta tondu ndumiriri yake yari ndumiriri theru wega piu
na hindi yo ningia merire marega gwika oguo gugoka bara o no no kuru ni twekire mahoya hindi yo ri marege gwika ri na nikugite bara e mati hindi mangiramenya ni twerito eti bara magia kiruga maiga he Kenya ni ahenete ndumiriri riu ri kurari tuhana kuunja na guri tucio ugoka Kenya ni tondu ni twaregire kuigwa ndumiriri iringe honokirie Kenya na honokie mafururi ona andu angi marakua naja marakua ni ndumiriri ino toniye ndumiriri ndanjirie kuwaria uhoro wigie kiundu giki gikuotha ici gikurikirira atia kiundu gikiri ningira atongoria amauti Kenya mabe meherio teti na mabe meherio rumena na niho kuga atirini Jeremiah kioni ni mundu rume Jeremiah kioni ti mundu ngikiguthariri no ni kuri undu urahutirie ngoro yake uguo niguo ngai arendaga one ni twathie kumuririra anine mathina akoro mati makoro makiguithania na rigathi kana mutongoria ucio ngiri araririre ni tondu wa mundu ucio kuona uria thinekanio ethibitari aigua kieha na iguira bururi tha uguo niguo agiirwo guthie mahoya-ini akaire ngai aturie maru hau ehumbe nguo ya ikonia ere ngai bururi hari uri nie ndurie maru njire bururi hau muciari aturie maru atungatiri tuturie maru twambe tukaire ngai riu metikira guthikiriria karanguri no kunjita mekunjita tondu maundu mamwe ndungiariria haha ndungiruta tu atongoria anyu nguo na magikorwo mehitie ndungimaruta nguo mathikiririe okorwo ni megwika meke maigua matigwika ri kumagia na hau meterere mieri mugwanja ngai arehe kire ugite ni akurehe mageka kia hinya na hena chance megute riu ku kungiri nake uhuru mugi wa Kenyatta ri andu metikira gwika mahoya maya ri na andu mahoe muhera ri etikire kumarekera nake eke mahoya makuga ni arekera bururi nigetha mangurika maria mehere tondu ni mumekuo na ni mumeguthi na thirikari ingi na ngiguka kinya thirikari muthamaki wa mugwanja koguo ni kuritu ti kuhuthu na andu matigecirie ona korwo muthi ukarangu president athi akobebia aturehere o mundu milioni igire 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 gwake muci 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 thina uria wi bururi ndungithira na thina uria wi bururi tb aturabatara na ngai akiuga ni akomia muthamaki ngoro na inyuĩ mume ngoro nigetha murume muthamaki wanyu nake muthamaki arakare mwage kuiguana bururi uyu thiĩ na mbere na kurita ta riu reverend ngũria ri ta riu ni urona uria kwĩna njatũkano nene gatagatĩ ka mũikia wa kura na aria maikĩirie kura naguo thaa ici rĩ aheshimu aria marabotire kũingata rĩgathĩ wa gacagua rĩ nĩ ũkuona ta ihinda rĩao rĩngĩkorwo rĩrĩ ihũthũ mũno kĩrĩndĩ-inĩ ti ihũthũ ndĩrenda rĩu gũkũrehe haha nĩ gũcoka kũbangwo mahoya mũndũ ũyũ rĩ wetwo rĩ nĩ ũrĩa mũingĩ ũĩ atĩrĩrĩ nĩ aratũkunyanĩire nĩguo ta rĩu nĩ niĩ ndiendete ũteti ona ndũrĩ wanyona na ateti nĩnjũĩ ndwendete no nĩ ũkũigua rĩu mũndũ tondũ andũ mena matũkũya mũndũ ararehe matũkũya make ũroka kũmaitĩrĩra harĩ niĩ nĩ ũranyita ngakũria atĩrĩrĩ mahoya maya mabangwo rĩ megiĩ aya atongoria na aikia kura rĩ nĩ ũkuona ta mekũhoeka maya nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩ maũndũ maya ngĩaria rĩ gũtirarĩ na maũndũ maya nĩguo nĩ ũkũririkana kinya ngiuga nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka atongoria aitũ manjie kũhũrwo na mahiga na maugĩrĩrio kinya president we mwenyewe ngai akĩnjarĩria ngiuga Kimani nĩ ũkahũrwo Kimani wa icũng'wa ngai nĩ agagwĩkĩra gapuraidi thĩinĩ waku na gapuraidi kau gagakorwo wega gũkũnina na niĩ nĩ nyendete mwanake ũcio mũno rĩu nĩko keho thaa ici na ndakwĩra gaka gatiramũtiga ena thayũ gatiramũtiga na thayũ na ngai etereire Kimani wa icũng'wa arĩkie ũrĩa wothe arenda gwĩka agũkĩnenehio nĩ anenehe ona aneo gĩtĩ gĩa kũnyarira andũ nĩ amanyarire no ngai harĩ ekũmũhutĩria bũrũri ũyũ nĩ ũkũrarama agwĩka atĩa nĩgetha ndakahutie ũndũ ũrĩa ngĩka rĩ karangũ wahĩtia rĩ na wone mahĩtia maku rĩ ngai nĩ akũrekagĩra
na andu ni makurekagira taru onekite maundu macio ri angihirira mehia make ri ahoe muhera ri gwita mundu ni ukumurekera taru umuthi uyu ri niki kiratuma andu marekere uhuru andu monete uhuru taru we saitani kai ku mundu wahurito gukira uhuru ona kimanisho mundu wahurito gukira uhuru niki kiratuma twende kurekanira nake tondu bururi witu waharia urorete riu tungiuga uria ni ehirie no ni ekire no ni ekire no ni undu ringienda kuga ni undu wa uguo wauga ni ati kweheria deputy president ukorwo mareciria kwina kihonia ukuritwa muguthiururuka gukugagaya ui mutitige mutitige ngai ndahenanagia ngai ndahenanagia na harä korwo andå aya manyitana marekanä rä mauge nä no anjä kä rire kä ronda no anjä kä re nä wahä tä tå rä andå no tå hä tanie no rä u nä tondå wa harä a tå rorete rä na bå rå ri witå ndå gathekererwo nä mabå rå ri marä a mangä rä nä tå rekanä re tå tware bå rå ri na mbere kaä gå ikarä ra gä tä kä u rä bå rå ri å tanagä tuä ka wa bamä rä yanyu bå rå ri ndå natuä ka wanyu na reke ngwä re gä tä kä u å ikarä ire kä ana ikarä rwo nä andå aingä nä kå rä na hä ndä ä goka onawe wehere å guo å ranyarira andå arä a angä nä gå goka må thamaki å gekä ro ngoro ä ngä nä ngai ya kwenda kå menya wekire å guo nä kä watunyanire kä na nä kä wanyitithä tie ng'ania nä kä na hä ndä ä yo kinya majaji matigakorwo magä tä kä ra mahaki to niä nä njå ä kwä na ihinda rä a ngai rä roka na niä ndina thä na na må ndå o wothe to niä nä ndå mä rä ri ya ngai ndä raheana na kuru president andå arä a mamå iguagä ra na arä a mamonagä ra kuru mamå kinyä rä a mamwä re no twende å thikä rä rie Reverend Maina wa OTC ona ngä a rä ngä gå thikä rä ria no ndä mwä re kweheria rä gathå agacagua tikuo kwä na kä honia ona andå arä a marasapoti å ndå å cio na makaiga nä ehere gå tiä na kä honia na mweterere mwakaithie ndå rekeire gå thira ä kai maå ndå marä a må renda gwä ka mwaka å yå ngä å kä anjia rä ona mwaka oro å yå tå rä no å yå ngä å kä anjia rä nä må kå menya hatirä kä honia mwarehire thä inä wa bå rå ri angä korwo andå amwe na opposition må ramarehire na ngiuga kwä na andå mekå buto na kwä na andå mekwandä ko å ndå å cio ndwaninire mĩeri ä tatå andå acio maroka marandä ko na ngiuga andå acio marehetwo nä getha manyitane meherie rä gathå agacagua niä nanga ndakä menyaga nä akeherie å ndå å cio ithä ndå rakä hingire koguo niä no njä re Mr. President na niä nä ngå må tä a ta må thamaki wa bå rå ri wa Kenya na ndä e andå arä a me thirikari-inä a kä ndiki na kä ndiki ndå getä kä re å gaconoka gä tä kä u wagä ikarä ra nä å kehera na gä conoko kä nene må no kä rä a ndiå ona ndiå ä akera wa Kenya atä a to kä na gä conoko kä nene ona ngä gäikarä ra ndagä ikara må no gä conoko kä u gä tokä te na hau hangä ndikuga kä rä a kä ho rä rä a magathikä rä ria karangå rä no nyende å goka hau he maå ndå itangä gwetera haha ndä mere coke tå thiä na gä kä mangä kamenya maga kå hingia meterere kä rä a gä kumä ra bå rå ri wa Kenya kinya må thamaki ekwaga thayå ekå inaina ekå rigwo nä ra rå gongo kana nä kä anda acoke aririkane nä kaba itangä ekire rä gathä å guo acoke aririkane kaba itangä amenire ng'ania aririkane kaba itangä ekire å huru å guo tondå okorwo gwä thirikari ä kå ritå ä kå ritå hä rio maå ndå nä ngai-inä ä no ä må hecimua rä gathä wagacagua tondå tarä u rä tha ici rä nä ndä ronire må thenya wa ira ä må ndå wä thi må no må ndå å raigua akinyä te må thia å gä korwona må tumia wake na ngunyambe ngå rie tå tanakinya hau må thingi wa thirikari ä no rä we å rä å mwe wa andå aya marä kanitha tondå ä no thirikari ä tagwo ya ngai ya ngai kuma he ngai nä thirikari ona tiga å guo ä no ä tagwo ya ngai tondå wa rä rä nä kuonekaga må thingi thirikari rä ingä cia noka citirä ciaiga må thingi wacio he ngai ta ä no må thingi wa thirikari ä no rä we ta må hunjia rä na ta må nabii wa ngai rä warä kä niä ngä uga atä rä rä tå gä ka gå thura thirikari ä no rä niä nä nderaga andå kwä na maheni meho na ngä ra atungatä ri maå ndå maa marekä kwa kanitha-inä nä tå gaconoka ithuä atungatä riä na nä tå kariga å rä a tå kera wake wa Kenya tondå andå monaga andå aya ta me kanitha-inä no må thingi wao må thingi wa andå aya ti wa kanitha må thingi wa andå aya warä mone gä tä tu koguo gå tirä å ndå matangä augire gå tirä å ndå matangä ekire no nyendekara ta humbå rie bibilia hau guoni ta humbå rä rie Mathayo 7:7
Uburia mathayo mugwanja. Wone muthigi kwa thirikari ino. Ne moru fiyo. Na timuega. Noni ino hoe karago. Todo idino yu togi hoya. Thirikari ito yagire. Todo togi kaira gai. Neko wagira. Mathayo mugwanja shigana. Mathayo mugwanja. Togiro rahare kia da ini. Kuruka ruka. Mwono. Tadomaha hogu. Neaka igana. Neaka na. Mwamu mugwanja. Matthew 7 verse 7. Hoyai nane moko heo. Shariai nane moko wana. Tuhoe tuheo. Ligari gai murago nane moko higo. Totile tulasaria. Hoko ne tuhoete. Totile tulari gariga. Nuhona. Taikuru kauhagi. Nyudu mudu wawothi hoyaga ni aheago. Nyudu mudu wawothi hoyaga? Ni aheago. Ni aheago. Na uria usharagia neonaga. Na uria liga liga ga murago. Ni ahigura gero. Ni ahigura gero. Kana ni? Tareke hea. No hega hau. Ni hatu tuara vega. Ni hatu tuara vega. Madhayo muwaja. One ni haa hadireda. Uru wali wakira kana uwa mudhigi. Le ule. Le ule. Mudhuri ya uiku waka shugo isi siyakwa. Nagashi thikiriria ana ta mundu mugi uria wakire nyumba yake na muthingi wa ihiga okay hau harari ohoro wa mundu uria oiguaga ciugo koro kanithaini ni twahuthirire kiugo kia ngai turige maheni maingire kanithaini ri muthingi wa thirikari ungire mwega tondu kanitha no ihote guthondekera thirikari muthingi no ri withwe atungatiri ni ithwe twambire kwenja muthingi nona nao magiuka magituika ihiga nuni atiriri muthingi uria twenjire ri ti mwega no muthingi uria twagirirwo kwakari ni mundu gutiya kigo kia ngai ni mundu kumenya kanithaini gutiagirwo kuhenanirio na wandu amamenya atiri twathuro ri tutiagirwo gwika maundu maria tuterire andu no mundu uria uiguaga ciugo ici ri na akaihingia ri ananitio na mundu uria wakire nyumba yake muthingi ni waihiga Lui dui, thirikari itu, tutiakire muthingi-ini wa ihiga. Twamiakire muthingi-ini wake. Tutigothoma ndu kuigua. Riria mbura yoirire, na njui ikiura, ruhuho rukihurutana, nacio ikihura nyumba iyo, no ndiagwire. Ndiagwire? Ni undu muthingi wayo, wakitwo na ihiga. Haya, iyo ni nyumba iria njega. Irari, botia hau hangi. Irari, kwina nyumba iragwire. Ne West. Hawa West. Niki kiratu mire nyobewe wewe. Mudigi. Mudusio ana hudhirete besa sigana. Mudusio kia keu agurete besa sigana. Nuni todo de na goro ya kuigua niratha. Dari na goro ya omodo. Akiona aeke mudigi utari muwega. Agewe kira adhimiti jiganu. Ekire sumea erietari yo. Fata ni nyoba ya bate we atoge. Nude na fata na miyo ya rege kuiraku. Shua. Nona. Nuni ya tiriri. Nyoberi ya jegari. Ile ya keto ihiga igoruri. Lini ya bula na rohuho. Na muyoro na gwa na marurumi. Siyari ikaneire. Iwode nyobeyo. Ona siyamego dhadi ya goire. Todo muthingi wayo. Wari muwega. Tui hamwe. Niki ikiratu mareu. Muthingi watongoria aitu kuma MCA andu ni mararira wakora hitikiri andu turero twariria hitigithungu uyu no muthingi utari mwega no ni atiriri koro ni twagi koro mundu ucio nyumba yake iragwire ri koro ni arari na muthingi mwega ri ndingiragwire egutu angiratorire ariagira neriro ni ciana ciake neriro ni njiaro na njiaro no riu ni eguthie njera Ni tondu wa kindu gitago tama. Muthingi utari mwega utumaga mundu. Tukero twikire ngari gavana. Wiyo oimira fara ugacomora gavana. Nigetho tengere uthie school di nyingi. Thiini wa school di sio nyingi ri. Ngari igacomoka kuguru. We speed ya igana ria 50. Andu magakua to ni ukwendaga uthie school di ya muisho nigetha uiye mbia icio. Kwaga muthingi mwega. Tondu ina muthingi mwega. Kugwa rile saitani oka li. Wina muthingi mwega li. Karakutari uhoro we waragia. Da kuila koloni adu wangimangia guidetene. Nuhare wajiri ya muthingi wanya mweno. Nareke umagodhuda ni adu.
wagaga kugwa na waguthokaga kumaka tondu muthingi waku no ihare umite na ningenaga kara gutondu andu aya makuhuraga no matio ni uthi yaku nairu matio gwi kundu thiaga na ndungata mahoya kugu horo wao ri oya marakuhuraga ri rucio makaiga karango ni mwega ucio raiga gogo tondu muthingi ni mwega na ningi uga atiriri ndumiriri yakwa ngumihanda muthingi ni mwega to ni ona kono ndona ni na uhuru muyi wa kinyata ni ona nengere mbia ni ndingioire tondu ni ugwo niguo ngai anjirite to muthingi wakwa ndwari wa gwetha ki tondu kuro ni wa mbia ri ndi na mariu ndingira hea na ndumiriri ingiaheirwo mbia ndia na ithire ngurega kari thiage nako no ni atiriri ringaririkanaga ni ndumiriri ya ngai ndekire atia noni atiriri kurome na magige na muthingi mwega ri ona riu magira guthondeka muthingi no mauthondeke tondu muthingi ni kwamba gucaira ngoro ya deputy president na muthingi uria wari ho na thirikari ire yari ho agikuru ruto ona kito agite ne ko maundu matari mega ndi na mauhuru da imire augite maundu mari ruto amwikite tondu rienda ga muthingi ra mathondekete urike ona kinyete kire muthingi uyu majireirie na deputy president na ni mameke gure karango muna ni gicono ko kinene muno wa menya mama muthuri ucio ni arutire piu na ni aroire bara unukuru kungi no ciagithia gai kauma nja makihura mundu ria wari kuori na tori gathi wa muhurire ni aingi tondu na muthamaki uria wiko no wa muhurire no hena gicono ko kinene amuruireire uguo ligathia coke kuri andu ao athia gethe uhuru akiririkanaga maundu maria amwikirire ngoro nona hena giconeko kinene muno nuni ni njui angienda guthondeka muthingi uyu ri no authondeke na wagire kimanu icio angienda guthondeka muthingi uyu no authondeke na bururi wagire nona tondu nyumba itu nyumba ya bururi tuyagira na muthingi mwega ndikugwa thoma karaini kau kangi No, maguani. No mutu wothe uiguaga ciugo ici ciakwa. Na ndaciathikire. Ndaciathikire. Ahana ta mundu mukiru. Uria wakire nyumba yake muthanga iguru. No hindi iria mbura yoirire. Na njui ikiyura. Naguo ruhuho rukihurutana. Naguo. Nacio ikihura nyumba iyo na hinya. Nayo ikigwa. Nakuo kugwa kwayo. Kaikwari kunene. Kaikwari kunene. Kongo mugwira wa nyumba nite weragwire haria niwe kahawa westi mururumo wayo wari munene ikiambatio gutie na mururumo munene tondu ironekana ta iyo na muthingi mwega muthingi wa maheni muthingi ni urekira thimiti no ndurekira yagire cuma igekira yetario tukona nyumba thaka no kaigani nyumba ile yarikani kuongathamira ni tondu wothaka wayo tukiona na maitho muthingi ni mwega nuni atiriri ni maitho maratuhenia haria kiambiriria ini ri hena thina uria utaiguaga ciugo ici naga ciathikira ri ananitio na mundu mukigu uria wakire nyumba yake muthanga iguru riu mundu uyu anathire hathara ni haria akite nyumba na uria aramiakire arigie njera agiethambia umuthi uyu ri niki kiratuma thirikari ino kugwa kwayo gukorwo kwina mururumo munene niki kiratuma marakirio ni ciana cia Gen Z magakiraki kinya muthamaki akauga ningumuthikiriria niki tondu muthingi ti mwega kugwa kwayo kwa nyumba ino ino riu twinayo ni kunene muno na no kugwe na njira oyothe tondu muthingi we muthanga iguru no ciugo ri tuonaga ta tuthiite runyanjara-ini twakire ho no ngai ni augaga atiriri nyumba ino i muthanga-ini na nikio urona madagitari makarahuka mama mboga akarahuka gutiri andu matararia uru watongoria aria meku kana thirikari iria iku omundu naiga ni twereirwo tutiekeirwo maundu makeyumiria maingi kinya muthamaki we akaga thayu akarigwo ngurora naku nguthie naku nii ngwenda kumwira na nii ndi haha ngiaririria mwena uyu kana mwena uyu kana mwena opposition kana wa thirikari nii ni ngwenda kuga ta munabii wa ngai waririo ni ngai ihinda riu riothe kuma 2019 ndimwire muthingi uria wikuo ti mwega nukorwo mutigucenjia kai tutirathie muno kai tutirathie muno ngai ni ekumumakia muthamaki witu ngai ni egukumakia
no koro we muthamaki no koro we na hinya ando no moke makwire niwe no makwire eherio makwire eko na wike no ni atiriri nie ni ngukwira witigire ngai tondu no makia ando tondu we muthamaki no nake ngai nie guka gukumakia na imakia rimwe riria rigutumakinya bururi wa Kenya umake ihinda riu ritana kinya karanguri kai tutangioa nyumba ya bururi wa Kenya twethe muthingi tumithondekere muthingi ungiaka nyumba ri unotis uria uramiaka nduraka wega ri itana bata uthi hathara kane kagwira nduri ni kumumura umumuraga ugathondeka muthingi riu no njuge atiriri ciugo iria ciekuo ri ni imumurete fiu ciugo iria ciekuo ri ni iranyararithia thirikari iria ikuo no ni atiriri muthamaki angenda guthondeka muthingi no aguthondeke na bururi wagire na andu marekanire ona aria mategukuhota gukorwo magithi kuri andu tondu reke ngwire ndakwira kwina atongoria mekuhurwo mekuma hau mathiete thibitari kwina atongoria mekuoherio kinya na mahiga na nii roho wa ngai ndahenagia ndamwirire kimuni wa icungwo ni akahurwo na mahiga ngimwira muthamaki ni akahurwo na kindu mwaka muthiru nii ndocokaga guikiria tu video makihurwo na mahiga ngimwira muthamaki ni akaugiririo nie nanga ndakimenyaga nanga ndakirio tondu ngai ndahenanagia nie ngwenda kwira andu aya metikire kuigwa mugambo wa ngai kweheria rigathu wa gacagua kurehe kidiki kweheria akuria na kweheria aria angi gutingirehe kihonia njuke njire atongoria aitu ni matige kurwa ihinda ritiria kurwa ni megutiga aria magitikira kuigwa mugambo nie acio mararwa ri othe ni mareo handu hamwe wone makiuma hau maime me hamwe nie ndina kiugo kiria ngai anjariri na maundu mara itangigwetera itangigwetera na ndiri njui maundu mara ingiaria uri ungiregana namo ri ni njui maundu maria ngai angimuma thutha namo tondu ngai ni igire riria tugeka undu uyu aria makaregana naguo nie ndi ngai ni nie ngamucomorera ruhiu wanjora ona mbari icio urona ciiku ni kuhutio turahutio hanini ni ngai ni kuri handu ngai etereire atongoria aitu makinye na ni njui mekumakio kinya mama boga maje kumaigwira tha ore goi ngai gwathio niki gwathio niki nari koro Mr. President ahutio ni ngai tu mabe matane kama undu mara mothe mareka ma maikare thi na munini wake maranirie ono kono ma gwitigana ri magitigane giatha magitigane giathayo no maikara thi ri no kugia kihonia no kono mare si jama mweheria ni kugia kihonia ri roho wa ngai akiaria ri hari mukumwehereria ri ngai arajania na inywe hau hau haria mukai ati ni hera ngai arajania na inywe hau hau na kwina thina murito kiriro kuri wa Kenya kuri atongoria na ni megutukaniro muno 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 na mekwaga kihonia kia bururi eno ndogere ndaju leo ne omego sagura ona tungatiriri oko mekwenda twake nyumba muthanga igururi ni ono no njuge ni gutiga gukorwo kwina tungatiria muthamaki na munini wake atungatiri marugame ithenya-ini riao manyitithanie uthamaki matige kugayukania tondu atungatiri nituthikaga na roho reke nditari hoi no ko nie ndi ndathi bahasa icio iheanagwo nie ndi ndahe no reke nditari hoi bahasa icio iheanagwo ni itite bururi na nitamuria hindi ya uhuru maundu maria mureka atungatiri nitugaconoka ndaiguire tucunokete tuthometwo magathiti-ini maundu maria twarikanire na muthamaki tugekirwo tukaheo itega ngioya iyo ndumiriri ya hinga yathomo na thirikari ino na ndamiaragia nitugaconoka na nitukaniko king'ang'a-ini na video iho na aria othe mangienda kumenya ciiha video icio uciethe gwa Sami Gitonga kwa barothi wa thayu gwa maingi wa muhia muciethe kuu gwa Saimokei gwa kaburi ciikuo kwa Jeremy Damaris kwa Jakun ndaritie muno tathiei muciethe muone gutiri kaundu karekeka bururi uyu itariti na mwetikira gwika uria ngai arauga bururi uyu ni ukuhona na marega karanguri ithuĩ ta wa Kenya ri tutigetikire bururi witu uthire ithuĩ no tukaire ngai tutigane nao marakara maria ngai angituhura namo ri ngai amerekerie kurio nuko ni megwitikira tunyitane ri ni moke na kuru karangu no tuhote kuru tuhote guthiururuka Mauti Kenya tugikaga mahoya kugituweka makesa motuku tukamomora magongona mamwe kugituweka mahoya ma muthenya tuingire iwanja tuingire iwanja tuingire iwanja county ciothe tuthiururukio guo na tuthiikinya na ikuru
ona ngai atuotithia tuthii kinya kwa ndurire iria ingi ithu tura na bururi witu ike atia uhone tondu no kuri kinya ndurire ituthikagiriria tondu ndirathira ikambaini ndirakora ni andu ingi muno mathikagiriria kinya ngihe na ndumiriri mararagia na gikamba ngari na gikwe magari na gikamba nigetha manyite tondu uri ungicemania na muheshimu wa ligathi wa gacagua utuko wa umuthi ni jona kono muheshimanite muheshimanite hindi na rakire muru na hindi na ara hetukagira maundu maya maritu ungicemania nake kana ngikone arakwirorera haha ungenda kumwira atia ni wa mbere ri ingenda kumumiriria ndimwire agi na thayo njoke ndimwire tondu ni aiguire mugambo wa ngai ri akiuga nekwathikira ri nokorwo nokwagiire ihingicairia ciakigiire na miene ewe ngitiwe ucio ndakorirwo na thina na mahoya mena gavana mutahi kahiga ndagiire thina na ndironete kinya atongoria angi ni manjia kunjoini undu ucio na makaiga mahoya macio mekwo nie ngumwira atiriri o uguo twaigite ni tugwika mahoya ri o uria wothe kuri ri ni kwambe gwikwo mahoya ma mbere nigetha mahoya macio ri mahingure kuria kungi tuthiururuke maho tuthiururuke mahoya na nie ni njui mahoya maya nimekurehe kihonia na bara ndirakwira no ni ona atongoria makihurwo na ithuĩ ngai ni aratuhura ndakwira ngai no eherie bara kuri muraia wa kawaida amierekerie kuri andu aria akorwo matigwitikira kuigwo mugambo tondu nie ni njui mahoya maya ni mekumanyitithania tondu mahoya maitu ti ma ciaca mahoya maitu magwetha mbia no noguo thiururukaga ri niona uguo thiururukaga karangu ndietagia muhothi mani njikiraga ngari maguta speaker ndiragurirwo ni mutumia ungi gwikira iguru arona ngiga mundu angurire speaker arangurira speaker riu ndirekira ngari maguta ngathiĩ na guku ngathiĩ Murang'a ngathiĩ na guku ngathiĩ Kiambu no ni atiriri andu aitu nie no nyende ma metikire tunyitane karangu na kuro karangu wetikira undu tuoe na tunyite na twariria andu aya ringi na ringi ona atongoria marega twike mahoya mamwe tuhumbe nguo ciĩkonia tondu nie ni njui kwĩ mahoya matarĩ mahoya bũrũri ũyũ ngai arenda mahoya ti ma kanitha ya mũndũ ya atongoria mangĩrega ithuĩ no tũhoe matarĩ ĩni twike ngai akĩona ithuĩ raia nĩ twathĩka ithuĩ mũkenya wa kawaida nĩ twathĩka o nĩ momĩte ngoro okorwo mekũmio ngoro ta Firaũni rĩ ngai ndegũkĩmomeria ngoro njĩra ĩyo ngai agĩetha hakũmaninĩra kaĩ ona Samusoni rĩ agĩgakũũrwo maitho rĩ ngai nĩ atũragethaga harĩa kũmũrutia nigetha amuneane kuri nderira agakurwo maitho koguo ri no korwo ngai arenda twike mahoya maya marege guka nigetha ngai amanjirie hau tondu nie ni njui makaigua mugambo wa ngai kia hinya ona tutiraringiriria mundu uria ndaigire mauti Kenya ngai akamenyitithania kia hinya na mugathi mahoya kia hinya uguo noguo magathi mahoya kia hinya tondu ona aria marona ta mena thayu aria marona ta makuhiriire muthamaki muno oi ndiramuiguira thai hĩndĩ yanyu ndĩrĩ kũnene ona inyuĩ ũguo nĩgathĩ ararĩra mũtakunja kũria mũkũrũ wa inyuĩ enyewe mũkũrĩana inyuĩ ngai aromũteithia na amũiguĩre tha ngai amũiguĩre tha mũmenye kĩrĩa kĩ mbere na mũmenye ngai nĩ arakarĩire bũrũri na mũmenye marakara marĩa ngai enamo mama ndamũthaitha ũkũrũ tũtigwĩka ta andũ a Nineve marĩrĩa mũthamaki wa Nineve aiguire ndũmĩrĩri Jona rĩrĩa akinyire Nineve athire anjĩtie kwanĩrĩra andũ a Nineve makĩigua ndũmĩrĩri ya ngai atĩ Nineve ĩtigarĩtie matukũ 40 ngai ameng'aũranie rĩrĩa maiguire andũ acio mathire magĩetha nguo cia ngunia makĩhumba magĩturia maru makĩhurĩria mũhu amwe me thoko-inĩ arĩa angĩ me barabara-inĩ arĩa angĩ ngari ikĩrũgama magĩkaĩra ngai na rĩrĩa makayagĩra ngai rĩ mũthamaki ngwĩciria onire maũndũ mau rĩngĩ news-inĩ kana andũ ake makĩmũkinyĩria bibilia yugaga nake mũthamaki akĩenda kũmenya maũndũ macio rĩrĩa amenyire nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo woi mũthamaki arutire nguo yake ya ũthamaki akĩmĩiga thĩ akĩoya nguo ya ikonia akĩhumba nĩgetha bũrũri wake ndũkae kũnino agĩtukana na cũkũra agĩtukana na mama mboga agĩtukana na makanga agĩtukana na andũ arĩa angĩ agĩtukana na mũndũ wĩ thĩ magĩkaĩra ngai bibilia yugaga atĩrĩrĩ ona ngai ti kũigua aiguire bibilia yugaga nake ngai akĩona ũndũ ũcio wa mũthamaki kũruta nguo yonene no kinya bũrũri ũyũ tweherie mataitũ ma Reverend Maina OTC tweherie mataitũ ma doctor
tuerie mataitu ma bishovu utuike mundu wa kawaida tuturie maru muthamaki eherie taitu ya president ehubegwe ya ikonia are mena mataitu maheto itinene metikire kweheria mataitu macio gaida na vata mataitu macio tumaigethi tuambe tukaire ngai nigetha ahonie bururi no kwago guo tuikare na mathuti maitu tuikare na taitu sito nie ndirona bururi wa Kenya kwena kiriro na tikenini ni kinene muno wa Kenya ni tukurira wa Kenya kwena thina nio na are maragia uru nie ndimakaga ni kurumo na ndungigiria ndie kana nyue na nie no gakora rucio ngiuga uria ngai augite no gakora rucio ngitwara ndumiriri nacio magaga kuigua ri no magaga kuigua hinde ya thirikari ya Uhuru mukanuma mukaiga ni hakito ni Uhuru Uhuru nie ndari kindu ahete tutiaimire tuonanite no ni ndathire mucie kwao na ngiheana ndumiriri ya ngai koguo ri ukirumana aba wecirie no cokie meciria na thutha wiurie referendum maina ri maundu maya anjirie kwaria ri ngiaria uhoro ya thirikari ira iroka uria ugathuka ri ndanjirie kwaria 2019 ngiuka njaritie hakuhi utukuona muthenya utukuona muthenya riu ni hindi murathi murutite video icio ndirona ciurite TikTok ni hindi andu mararirikana ni ndaugite ona riu ri itikirai kuiguai toro nie ngai ni anjirite kihonia kia bururi uyu hamwe na maundu maria itangihota kugwetera haha atongoria acio uria ugetikira kuigua muthamaki etikira ndimuhe yake uregathi ndakiiguite ndumiriri yake na etikira gwathika atongoria aya angi matietikira kuigua ndi nyoro ni ranjirire ni etereire ndumiriri yake ona turari tuonane wiki ino irathirire ndirakorwo nyitanite muno ona kiriu ni araiga riu nie ni njitikirite kimani ngunjiri ni njitikirite gakuya James gakuya epa kazi ni etikirite ona we ukiriu tutietikire ariko acio ni metikirite ri wewe yu witikire ndumiriri yaku kwi president wa bururi wa Kenya ungicemania nake tha ici ungimwira atia riu nigetha turikie maundu maria ingimwira ri no njage kumagweta haha undu umwe tura menya no umwire wigie ona tiga wigie riu maundu maku wigie muraia wa kawaida na maundu maria marathii na mbere thiini wa maundu maria marathii na mbere ni wa mbere nie no ndimwire atiriri thiina uria wikuo tui atumite ugie kuo na ngimwira uguo ri ndimurutire kinya video iria ndaugaga thiina uria wikuo thirikari ya Uhuru noguo ugakorwo thirikari iria igoka tondu thiina uria wikuo ndwari wa Uhuru nduri ti woyu ni thiina wa Ngai arakarire bururi agacoka karakarira atongoria aria twi nao riu ri kumagia na hau ri ii ndegukiuria twagirwo gwika atia riu ndikimwire wagirwo wike uno no njoke ndimwire riria ndendaga guka kuria Kareni wi deputy president ngai ni anjirite wathuro ndukaneke uno no no ikumutarira mamwe ni arikitie gwika tia no koro ni ngai na nio ima uguo niguo koro ni ni ndakinyire hariwe ma onoko ni angireka maundu mamwe ni angiraririkana kwi munabii wamwirite kwi maundu eriro ndakaneke na mamwe ni ekite na riu no wega tondu ndikumutwira tondu ndari arakiigua ndumiriri akaregai no ni ni ngumwira tondu ni njui ni ekwirwo na andu ni mekumuiguira athi na mbere ri uthamaki ni ukuritoha muno aigua ndumiriri ino na here ri ngai ni ekurigiria ndageke macio mangi na ngai amurekere maria mathiete na mbere no arega aharĩrĩria bũrũri ũyũ kũritũha nĩ kũũtongoria na thĩna mũingĩ mũno nĩ kũritũhĩrwo nĩ ũkorwo na pressure mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ na nĩ ngai ũgũtũma aritũhĩrwo atongoria Mount Kenya nĩ moke tuĩke mahoya aya marĩ andũ marendetwo mũno nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ na thaa ici nĩ kũritũ ona ũguo kugĩte kũhoithania rĩ no na riu ngoro ni ndito fio no kinya riu tukorwo twina kiundu kinya tugithie mahoya mau twethe road show twambe tuthiururuke tuthi tuhoreretie ngoro icio ni kuri kiugo kihoreragia mundu andu thaici no mahuruo ndiraiga o ndirakwira riu thaici ndiraiga o mathiururuke o matigakorwo ho matigakorwo ona tutiramabatara ndithiururukaga nii ni njui kiria ngai ekirite thiini wakwa na andu aingi ni metagirira kiugo kiria ngwaria na magakirumirira na nimetagirira ndumiriri
ithuire andu aria tigatungatiri aria ma sugurikiro horo wa ndaciaori no itaru kinya ndumiriri cia kwa imu ciana au kinya niki riri uri abatara atungatiri muke munyitane ungiarenda kumenye kuheyoki na ningi kinya nyadirie ngari yako nona ndirekira maguta na ngari yako ndirathigedia kindu giakwa riu ri ukarora mutungatiri ucio ri ugakora kinya mundu ucio uhoro-ini wa ungai ri ndari thiini waguo ugakora mundu ucio ekuraihu muno na kinya na kiria waragia nona tau ni hindi niona atungatiri nyonete makianjire kwa hii uhoro ucio ri waku ri ni urahinga no twende kuigua uria ngai augite no nyende uhe ndumiriri ni urathimuna ni waritie ukahinga no hindi iyo mationaga no andu aingi marauga ubange muthenya wa mahoya wa mahoya na ni kwenda gukania andu aria ndirona makiuga ikara ngu ndagakenio ni ndeto icio ni kwenda kumwira ndigukite kumoreria ni ngukite kuhe leverage minor platform ya kwaria na nikio ndirathikiriria uguo na hindi yakwa ya kwaria iri gukinya ko ni muru ndirateithia ni ngiraria makiria make uguo tondu yo ni raini yakwa riu ni ndi no ho no muthu ni ngukite dehe leverage minor wa OTC ha na kuhingia uri andu makwirite eh point number 2 na ni wega theria haha hindi muini waku makuria Rwanda okaga guku bururini ai na igongona kuria Uhuru Gardens ndiumwe wa andu aria marihitwo mbeca nyingi muno na ni wega njiragi andu aitu nyonjonirie andu makiuga karangwathiaga haria hena mbeca onawe korwo nowe ukiraga gwaku na hau to wamenya haria mbeca iri uingiraga ngari ona yagoro ugathie ho na ungiona ni ugucererwo uteng'eraga na nduthi nigetha uteng'ere hau mbeca iri hindi iria muini witagwo Israel Bonyer ari guku ndaririkana ndari umwe wa andu aria marihitwo mbeca nyingi muno mere andu aya marihe tiketi mathie makaine tondu apart from gwika maundu maria mangi mothe twikaga twikaga uguo na tukarihwo ona umuthi hari mundu urangorete hari andu maranyonire kuria Uhuru Gardens na ndirakiigua andu makiugaga twathiite anga kubanga anga kumehitithia mau na ndiri kana hena mundu waiguire ngiaria ciugo ta icio o ni kwenda gukwira we urathi ndoke ruma no kiugaga nyendaga haria hararĩ ona haha ni hakũrĩagwo ũkorĩe na no ndĩmakandie revere tondũ na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ ũndũ tũngĩtiga gũkĩhũthio na gũkĩkuo na rĩmwe-rĩ ũkorage nginya mũndũ ũrakũruma nĩ mũndũ mũkumanĩtie inbox agĩkwĩra ũko tũteithĩrie mũndũ mũna ũko tũhere ng'ania platform wamwĩra ndũngĩhota ũmũthĩ akũhe mũthenya-rĩ agũka kũruma haha agĩkwĩraga ũthiaga kũrĩa kwĩna mbeca ona we korwo nowe ũigue handũ hena mbeca no ũgĩthiĩ na nĩ ngwenda kũmera no na acio mararumana ngwĩrire nĩ igongona rĩa rutirwo tũtũre tũrwaga number 2 nĩ kũrĩ mũndũ ũrarumana haha no nĩ kũrĩ mũthenya ũgakinya ũguo abatare page ĩno ngai amũgũthĩte ihũra andũ ao maharĩte meranage twethe karangu ya nĩ njiguaga ruo tondũ wa rĩrĩ ta rĩu mũthenya ũcio twarĩ Uhuru Gardens rĩ ni life ĩno nĩ ĩrĩhagwo by the way na nĩkĩo wonaga na nĩ kwenda kũmwĩra uma niĩ mũndũ itarĩhagia nĩ mũrwaru na mũtungatĩri no biacara kana kaũndũ ũrenda ngwĩkĩre ndingĩgĩtuĩka atĩ ngũhingũrĩra harĩ andũ othe nĩ ũngĩndĩ ha ũnjĩre njoe harĩa na uge twĩna igongona hana au do it freely ũguo gũtinda mũkĩhũthĩra atĩ karangu athiaga harĩa hena mbeca mwana witũ njitĩra handũ hena mbeca rũciũ ũkanyona ho na ndũkona ngĩcunga nĩ arĩa maraka nyũmba ciao mĩthanga igũrũ makariganĩrwo nĩ magabatara na ti wega nĩ wega twaragie uma rĩu mũndũ gũtinda reverend maina ndũgetĩkie karangu ndĩramuonire nga gwa kindiki ona by the way ona kindiki ũcio tarĩu kindiki ũcio ũcio rĩ tarĩu niĩ mũthenya ũngĩ ndĩretire rigiji ndĩna mũndũ ũrarĩ na thĩna aramũteithia nĩ wanyita ndĩreta kindiki twĩna mũhecimiwa wĩtagwo makarĩna tũramwĩra ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo mg aramũrĩhĩra thibitarĩ kũrĩa ku rivaro niĩ ndingĩmena mũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũthũ yakwa ngĩmena mũndũ ta rĩu ũndũ ndĩrathiĩ yamĩrwo gũtwara ndũmĩrĩri na no ndatwaraga ndũmĩrĩri ya mũndũ ũcio rĩ kĩndiki rĩ kaĩ ndathiaga mĩrwo nĩ ũndũ wao ta rĩu ĩthĩ atia maũndũ ndahutia make haha ingĩthiĩ njemanie nake rĩ
ndimwire mathina maria gatungana na muri ona kujitikia atungana na muri rakaririkana ndahe tondu mireri ugo ndukana makene andu acio marumanaga ni ndarumiro ngirumo rimwe ninogaga kaigua nganga atikara ngumutiragia na ngania ni kurike turarikia na nikio ndauga njari ndeto icio ndingiciaririe mbere ati ara supporting ngania tondu matiragia na ngania umenyaga wamenyirete tutiragia na ngania andu ni but do I care wabera ni undu ria joi no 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 gukwena thina muingi na tongoria mararua gutiri muto okoro muto kuhe muto ngoria muru ri othe ni oru okoro kwina mwega ri othe ni ega okoro ogu tuhan ugu nogu na ithina guku ground tuhana na nikio ndiraiga kurekanira ni kwega tau no no maundu maya turaria tau nyonire njaru cikiuga atiriri ati koro nio mujaruo wao eherio gutuike ni mujaruo ngiuraheyo ri mena ma ati mujaruo ucio ngidangitikira mundu wao eherio no agire farafara agire farafara sure no ona mararia uria ithui mauti Kenya turarua uria turahurana na uria turariana no ona riu na ithu handu atuikira ne hinya ndumiriria ndiraheana ri handu magwikire hinya ni kunengere platform teno ndamenya no inyi ndana koroho kirihia ani joi na ni bia nyingi handu ha makene ni kunero platform teno ri mundu aroka gukuhura aguturithie niguo tu owakurage ngoro na noguo nokirona kinya rigathia kiuma thibitari hari oka mundu kamworona akiaria uru handu hawikire mundu hinya ukariganirwa atiriri rucio na no ukorwo ihando ta hau ona wakorwo tigigitine gya guthuro no wikore wihatikaine ukiuma thibitari ado makoro makiaria ndeto cia kunanjira iria tario ni wega ndo amamenye ndio no rio goka kana urio gatuika kana urio geka atia taru hinde ya siasa ya 2022 ni ndaregire guthiikira uriguru na ni njoyo uo ndi muira na ni ndari hagwo besa nyingi na njuga ndikwenda tondu ndiendete na ni njoyo ni njoyo o mundu ni ari principle ciake e butika ndindikiririe muno kidoke ndikiririe wiciria ati ugwo girega gandegaga tondu ndingihota gwika no njike ni mundu ni matua make atuaga niguo akauga ngwenda gwikara karaini kareku andu ayo the ni arata akwa tau ni ndona muheshimua wa maua agitwirorera handu na muheshimua wa kuria bahati Irene ehaha ai joi ndumiririo yaku aria ni ngukinyira andu aingi niguo thaici ni ndirona theini wa live ino turi na andu aria meroreire ni andu ngirigana rimwe ri 11 that means ndumiriri yaku haria wabiririe yeah agikuru watongorire twinao ni maiguaga ni megugwetha niguo ukuno kuigihota gwika platform ino ni ngakuhe niguo na tutikore kodi ndukumikora YouTube niguo ngumikira haha nigetha mundu ukuigua aigue uguo raria ni uria uma ngoroine yaku niguo no na rucio ruge wagia no ndukwenda kumera ndukana conoke kuka kunjira niguo ukanjita wi murata wakwa wa matuku maingi niguo ukakara nguhe platform njiri andu niguo hau ni njohe andu hari andu hari ngoro womiriria hari mundu wera atiriri it is not offer niguo na and I wish korwo nginya aria makuhiriirie na nginya aria magikuhiriirie our president no mahote kuoya ndumiriri ino mamukinyirie angikorwo kihonie kia bururi uno kioneke na ihenya leke gie guo niguo ana tiguo niguo na nie ngutwara ndi muhe horo ria wama na nie njoi no akene na ona ngiuga ni sorry muno no korwo kuri andu ndatu watumite makaga kundehere na ni ma ni ndumite ingi muno aingi muno no makaga kumwira no riu ni hindi marona no wamwe marakiona tondu uria gukiriko no ni atiriri ni njoi ndumiriri ino ina kihonia okay ndumiriri yangu nayo kuri ya Kenya ri ni na ndash ni njoi matingihota kuhoera nginya thirikari ono ngimera ri ihura riria ngai arahura andu ukumeka ati ari ngukihoya kia hinya wendo tere mathina mara maroka badu andu mage kuigwa matingihota no ni atiriri itungihoya maundu maroka okay mangihota tere Kenya bendiga kumugira matingihota riu ni matukuya maria ndirona guku ngona ta matangihota mangihota kuhoya mangiuga ni tubange mahoya ri no kwambiria tungiambia kubanga no kiwanja kimwe tungie thoko ni Muranga kana Nyeri kana Kiambu tuike mahoya na niä nä njoä andå no moke tondåbanga må thenya å yå wa mahoya na ihenyai ona waheciimua maga gå ka ithuä tå thiä tåhoe na ndakwä ra atä rä rä andå no meyumä rä niä andå arä a manå magä rä ra nä aingä må no ona rä rä a twatä ririe mahoya rä mweri må gwanja rä å riå wa kenda rä nä kå rä andå marä kuo
mata kinyereiro ni message ati ni twatiria na mahoya ma ni makorogo metereiro muno muno na ndu no meyumiri tuthie tu guthegunia tuhoe mahoya mara matahoyago na tuheria protocol ciothe andu marekererio marirere ngai makaire ngai mahoe maigani muone bururi uyu kihona omwarega ri omundu omena kanitha yake na uriyo ngikanitha yake ri ndi kumuria no ni atiriri ici kanitha andu othe marauga haha ndiwe kana ni ndirathoma uruwe ni murona ni wega ndungate niwe bange mahoya mauge ni marakiuga merindi ni magoka ni magoka yaya na gwiciria riu njiriria njega tha ici na kihonia kiria gikuo mahura macio mothe matanagiuka na gutana rituha nino nyone ari wega korwa ndu ni ko ni tukigia na mahoya macio no tugie namo no twethe ndeti tuyuka hindi ngiri tumere ni mugwitikira uguo na watongoria ndimere atiriri andu magitikira tuike mahoya ri mamenye kwina igongona riao magiro kurutira hithoini itekuoyo video na ndimataririe uria gwekirwo na uria magiriirwo gwika tondu marega kweheria igongona riu ni rikumatunya kinya thamaki miaka ta 2030 ugithiro recommend ici ni ukuona andu othe marauga meri ndi meri ndi mahoya faga mahoya na niĩ no nyende angĩkorwo mahoya macio nĩmo mekũhonia bũrũri witũ bũrũri witũ ũkĩhone kũbanga mahoya rĩ nĩ andũ meharĩrĩrie nginya gũ support ũndũ ũcio tondũ reke ta ithe rona KICC niĩ ndietiri andũ mbia no no gũkĩrĩ andũ arĩa hoyagĩra arĩa manduĩte mũthĩnjĩri ngai wao nĩ ndĩ andũ manduĩte mũthĩnjĩri ngai ndĩ mahoyagĩra nĩ maheire support no nĩ atĩrĩrĩ ndahũthĩrire 2.6 onokorwo gũkũ no kwage kũhũthĩra mbia icio nĩ tondũ KICC nĩ ĩkĩrĩhagia ũgoro na ũmenye kinya kameme twarĩhĩte life redio nĩ twarĩhĩte na maũndũ maingĩ bana na maũndũ maingĩ twekĩte andũ mangĩtĩkĩra maugi atĩrĩrĩ nĩ tũkũrĩha kĩwanja nĩ tũgũtangathithia tondũ ũhoro ũyũ ũrabatara ũkinyĩre andũ aingĩ na harĩa tũkwanja gũtangathĩra rĩ tũmamenyithie atĩrĩrĩ to ma mũthenya ũcio tũratangatha nĩ twanjia gũthiũrũ mahoya marĩa tũkwanjĩrĩria gũthiũrũrũka andũ metĩkĩre na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona atongoria mangĩrega megũconoka nĩ mahoya mau tũgĩka megũka kĩa hinya na mone nĩ ma ithuĩ tũrĩ ate nĩ ngai megũka ona tũtirabatara karangũ kũringĩrĩria atĩ mũtongoria oke ĩno ũyũ ndũngĩkĩka kwĩna kĩũndũ ngai ekũrehe na kwĩna kĩũndũ gĩgũmathingithia mũno nginya mũthamaki kinyende kũmenya ũndũ ũyũ ona ke gwĩturanĩra hau nake nĩ getha acoketane mahoya ma bũrũri ta baba wa bũrũri erĩ andũ rĩu nĩ twĩkĩranĩte nguraro mũno rĩu nĩ ihinda rĩa kũheranĩra nĩ getha bũrũri ũho ũhone tondũ onake ngai nĩ augire eke mahoya ma bũrũri rĩu rĩ ndĩrenda nĩ njũĩ kwĩna andũ mena mathĩna maingĩ mũno na no hena andũ maragerera maũndũ maritũ na reverend nĩ nguonaga tondũ tũtingĩhota gũkĩaria nginya tũkĩrie rĩu hau nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ still na no tũgũka haha nĩ nguenda kwoho nĩ nguenda tũhoe na andũ na angĩkorwo hena mũndũ ũraigua no harĩ ũndũ arabatara nĩ nguendaga ngũhe ndagĩka ici nĩ getha ũmahoere nĩ getha angĩkorwo ngoro-inĩ yaku harĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgerera no ũigue atĩ nĩ ũkwenda kũgĩa na mahoya nĩ wega tũhoe nĩ wega tũhoe na nĩ tũĩ ngai niĩ nĩ njũĩ ngai nĩ aiguaga ngai nĩ aiguaga rĩu ngwĩre niĩ andũ arĩa hoete nao rĩ angĩ me mabũrũri ma nanja rĩ hatarĩ kwĩyugithia andũ acio ona mangĩruta test poni haha no ũmenye kũrĩa andũ tũhoete nao ngai ageka na andũ matarĩ mandekia andũ twanjanirie nao itarĩ na kinya kanitha ũyũ tũraka makiuga nĩ mekũnyitĩrĩra haiya na reke ngwĩre nona ngai ũrĩa njĩrire okorwo ndigwĩtigĩra nĩ ngũtwara ndũmĩrĩri rĩ ngai akĩnjĩra nĩ akandĩha kira itoĩ niĩ ndarĩhagwo nakĩ nona nĩ ndendia ngari ciakwa nona ndatigĩrwo na nicani o ĩmwe ĩrĩa yagũthiũrũrũka ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩra andũ akwa rĩ mathĩka nĩ ngamahonia marega ngathiĩ na mbere na kũmahũra na ngĩmahũra rĩ we nĩ ngakũrĩha nĩwona kĩrĩa niĩ ngai atanjĩrire nĩkĩ karangũ ndakwĩra ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ nĩ kanitha wakwa kanitha ũrĩa ngai ahete wĩ harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Murang'a nĩ kanitha wa hema na nĩũĩ nĩ njikarĩte hau kĩndũ o mĩaka 10
na kindu na tutiari kinya na riciria kana kioneki tondu twonaga kinya ri twi town ri ni ta twagegereiro okugura town no thutha gutwara ndumiriri na gwikira ngunia na guthiururukai ngai ngai urogo coma gutura ngwendete ngai ajira ni akundea ajiria kunjarahurira andu agukunyitirira akunyitirira sure ni mundu mwe akihurira thimu akinjuria reva redi weko kimwira ndinaha bypass kijira ni kwenda ukuonai ndenda uhoere nie na nie ri kube uyo akihura thimu na ni ndatumitwo industrialia jera ngahoere mundu wone uria ngai okire kundiha tene muno one tena ri cia kani uhoro wa kanitha ugaikarate kana gwathiate kana ni ngaka ngihoera mundu jera to ngai andumire akinjira thie nyingire ni nguthinyone mundu uhana u netagwo u ngai uria tura muoyo ni ati ndathie ri ngiaria na thigari cikinjitikiria kuingira ngingira ngiti ya mbere ya keri ngingira ngiti ya gatatu ndacemanie na mundu ucio akuite mai na andu aigiri o uria ndonetio ni ngai ngimwita ritwa agitika ngimwariria ngimwira ngai andu makurire nguhoere na ni ugereire maundu maritu muno na wina kiriro kiingi na nima naikarite jera fiu rumande fiu na gukaga njira ndamuhoera ri nie ndieciririe kwoya namba nake ndeciririe kwoya namba ngimwira njitagwo Reverend Maina ona hindi iyo ndiari Reverend ndari pastor ngimwira njitagwo Pastor Maina wa UTC ngimwira niwendete ndumiriri tukihoya nake nona nitwatigana tugitigana na twaikara biu ndo kana twika Reverend twaikara biu mundu uria kumbe aumire wiki ino ngibuatite na ngai kuria nginyona thoi thutha wa gwikara muno ri ta imagine ngacoka ngatungana na mundu ucio akanjira he mundu nduraga njethaga gukite kuhoera kuria njera no kuro tiwe ni umuwi kana ukone brother yaku njethaga mundu ucio ndimuonaga ngimuria etagwo atia akinjira angweteire UTC no ritwa ndingiririkana ngimwira nini akinjira ukoragwo kana kanitha ku ngimutaria haria UTC akinjira ni hitukagira hau sandi na ngari ni nyonaga hema no ndimenyaga no ni njuga UTC riu ri akinjuria hau no mukorwo kana mukona kanithaini ti andu aya makiri iguru muno ni mundu munene we na ndahoire nginya famiri yake gikena muno akinjuria ni mwakire ni mwagiire handu no mwende handu rucio ta ni tucemanie akinjita bypass tukiririkane haria tugucemania bypass agithie akinyonia handu akinjuria no mwende gwaka haha akinjira mumenya ni kumwenderia ndiramwenderia ngimwira munene oku ni gutwenderia tiga utuuri akinjira atiriri akenya pengwo niwe wambe unjire kanasa akinyonia cia ta inya anyine cia ta inya ri haria okiria ndagicagurire akinjira atiriri haha kia kimwe 50/100 ni million icho ithano akinjira egutwenderia kimwe atuhe kimwe ni undu wa utungata ucio ndatungatire nie ngimwira reke ngwire ureke utuhe giki wauga tondu ithuio na milioni tutie twanyi akinjira nono gwahoire na witikio ndakwira atiriri ni mukahota kundiha ndirenda mbia ciothe ni mundu ucio anjiririe atia thaici uthi woe documenti ciaku uke tuthie kwa wakiri twandikanire ngimwira ithuio tutirio naki ona nie ndiri kindu ingi kunengere ona ki akinjira ta nituthi ino twakinya kwa wakiri na wakiri ni mwira na njoi ni akwiroragira tondu ni mugikuyu andikire cia cieri ni turikitie kumuriha akiuga inyue ndihagai o kahora kiu kimwe no ni atiriri thaici ngai arahurire andu na ria twandikanire na mundu ucio thiku kindu ya gatatu ndi hau kiwanja-ini ngiuria ngai tugakana ki mundu ni aragitikire tugaka ningi acoke uke atugwitwitia mbia ndatutengeririe mbia citu cia mbere hari mieri itatu twamuhete 20 hari mieri itatu riu ngonaga mundu uyu no aranyumiriria arau twandikiirwo kuria gukiihurio nginya ni atwitikiria gwaka ngianjia gucorwo ringi akana mabati ngingi no ngai mwega ndi hau kiaini ri mundu akihura thimu akinjuria wiha kinjira ndatumwo ni ngai kuri we uhoere na ngai anjira mathina makwa ni meguthira ino mundu ucio oka ndamwitire kinya haria kiakiri tondu ni ho ndari twahoire hau mahuti nake mundu gitonga muno tondu ngite na viiki
ndakwira twahoya thiko ya kana anjiria tucemanie o haria haria turahoyagira okirira ngirimaga na mabu batano ngiuga ngai uu niguo anjirite ukandia riu ni ndanyita mbia icio tondu nii ndimithinyitite mbia ta icio ri riu ngira secretary mbia cia gwaka kanitha twi nacio muhariririe riu tugure mabati maria makuru ma miena cugi tugure cuma arabu iguru twikire mabati meru twicirite kanitha niguo gaturaka wa mabati ri mundu ungi wa kanitha wa ack ri atumwo ni ngai na andu acio ni maragirio ni ngai agiuka ngijira atiriri ngai araigua guo ureciria gwaka kanitha tiguo araiga hagako kanitha munene muno na ni wa ngoroba riu ndanje wi uria ngiri magana matano no ciake nii ndakwira kuma hindi iyo karangu ndacenjirie meciria ngiheria mabati ngiuga mbia icio twambe turutithie tiri ucio wothe twarutithira ngiri magana mau ngitigana magana maigana tukirikia kurutithia ngai arahurire andu itoi angi ndahoire tene andu ndahoire murimo wa cancer makahona ngai amarahurire nie ki undu itoi angi ndahoete nao ihiko ciao ikarugama ciana igatiga njohi angi makahona mirimu macira magathira angi mena nja ngai akiarahura andu tukianjiriria gwaka kanitha ki undu gitaramenyekana tugiaka tugiaka ngiona ni twanjia gwita mahiga ngoragia secretary ni tukarikia no ni ndeiguithika atiriri ihinda ria ngai ni ikinyu ndakwira karangu na ni wonete kanitha ucio tuwikirite onira na no nyende ugoka hari nguka ho ringi uke hari woni andu kanitha ucio ngai uria tura moyo ngai anjarahuriire andu tugaka mwako wa milioni 35 milioni 35 uria ngai anjirie we watwara andu miriri ni ngakuri ni ona ingiaga ngari icio nene na maundu manene jage ni ne joy ngai nyandihi kanitha ucio urarikana milioni 45 na ni twakite mwako wa milioni 35 ngai ndandihite ucio ti ngai ngai andu aria arahurite angi ona ndie ndona angi marihaga ndege mundu akaiga nyumire UK njoke nyone kanitha nyumire UK ndirokire ndenda gukinyithia makinya kanitha ucio wa OTC ngai agithia njarahuriire andu uguo kinya umuthi uyu ona riu twina harambi mweri 17 Novemba ndina witikio na kanitha ino reke ngwire ni ya mugambo to ni ngai warite uhoro wa kanitha uyu na ngai akaiga kanitha uyu warika ni ngahonia andu ni ngambararia andu uria kanitha uyu ugathakara ri ni ngathakaria miturire ya andu aria magaka kanitha uyu na ngai akinjira ndugako ni andu othe nie ndi ngai ni ngathura aria megwa na ni mandaneta arata ngikinya ngai ngeciria aya niyo ugakora andu aria maraka ri ni andu itoi nona koguo ri nie ndirigagiria mundu kanitha na nono na riu na twina harambe ndiratindagiaria muno tondu ngai igire niwe guthura ki aria megwaka koguo nie ngai ni andihite wi ndona murata wakwa witagwo Pauline Njoroge haha na ni njui no ukorwo wina ndumiriri ungienda ikinyire mugathe Uhuru wa Kenyatta no ucio ni njui ni amukuhiriirie muno ithe ndu gukimwira na witanire harambe ya mweri 17 mweri 17 metere uria wothe mwite ni ngai ri gwakari mweri 17 Novemba ri mweri ugiturathiri tugakorwo haria Bruce Spring ona kanitha niko tugathoma ithuothe kuma tha inyanya nguthiu gukinya hwaini twina harambe angikorwo wi mwite tariu kwina andu mokite karangu magakinyithia makinya hau ciro ugathira na nikio nda kinya ngoragwo maita meri tauni Wednesday akibidi riu kinya thie Friday kuria bypass kuria turaka kanitha tondu aingi ngai naigire kuri magokaga kuu makahona kuri magokaga kuu makaringiro ciama koguo ni ndiraria undu wina wira wa andu ona ngirora Facebook yakwa umirore wega testimony iria irutitwo ni andu uthiororete ororete aria mokaga ona tia kanitha andu ananja andu tutoi testimony ni igukwira ati ngai ni ekite ngai ni ahonanitie na ngai taru twiriga he mwana warehirwo kuma miru na mundu ucio atugurire thimiti ithano na ndoi atiriri kanitha ino niwe kuwite kihonia kia mwana wake mwana wake ri ndaragia ngai uria uturaga muoyo ni ati twarutiirwo mwana miru ngai akimaiguithia ati makirehe mwana kuri ni ati ni ekwaria ndakwira ngai uria uturaga muoyo tondu ngai ni araigua matwahoire muthenya ucio na niguo ndoragia ngai ati aya maiguithikire twahoya mwana ni ekwaria ngai ndukanjonore ndirakwira twahoire ngirikia mahoya macio ndageithirie mwana ucio ngimuigira microphone
akigaitheka ngimwira aine rwimbo aine rwimbo kifugo kimwe kanitha yothe kiuga mbu nona kugu ni njoe kanitha wa OTC ni kuri andu metereiro ni kigongona kiu ngai arenda kuhonia mirimu taru twina andu kenda akanitha wa murimu wa cancer mahonete thru kigongona kiu tinie ni ngai kuri andu mahonete ni gukoro magiakira ngai kigongona kiria we muthure ri akira ngai kigongona akoro ndu muthure ri ndukeringiririe no uri muthure ni ake tondu kwina ngai mweri 17 November tugakoro haria Bruce Spring Hotel na mugigoka ni gakena thengio riu ndirenda tuhoe ni undu andu aria mena mabataro na ngikorwo wina ndumiriri ungienda kwira mweshimu Uhuru Muigai wa Kenyatta no ko ni agukinyirio ni Pauline na ngai witu ni agukurathima undu ringira Pauline maundu ma muthamaki no njage kumariria ha king'ang'a-ini no ingienda athikiriria tondu maundu meho ona we mwene ni atumanite na ni njuna ndarigitwo ni Reverend Maina OTC tondu nona niwe anona kinya video akaiga etherwo ni ni maundu itangiariria haha tondu ni maundu mehitho-ini na Uhuru ena kindu kinene muno thiini wake na andu a Kenya maga kumenya ni meguthiribanga atangimagaithiria na magaithirie na wendo kwina thina na aria maugaga ati Uhuru kari we ngai inyui kwina hindi mukumwira riu ni twetikira tugaitherie Reverend twire riu uria tukwira former president koguo mundu ucio ena kindu kinene muno kia bururi wa Kenya na kia Mount Kenya na Karumo Edo na Uhuru Muigai wa Kenyatta hariori twambiriria gwika mahoya maya makuhera na tukera mehia maitu maria twakuhitiirie na tugikaira ngai witu onawe witikire kugia na mahoya makuga ni warekera bururi tondu maya ti mahoya makurekanira ofisini kana hoteli-ini andu macemania ni undu ngai etereire tondu hena kiundu ngai egwika na ngoro ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yahona ona bururi uyu ni ukuhona riu ngwenda tuhoe Jehova ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni ngugutia na ni ngukwambararia ni gukorwo gutiri ngai ungi uhana tawe wi ngai munene wi ngai muiguatha na riu Jesu ithe witu ni tondu wa wega waku kuona ithe witu ni watunengere ndagika icio nini ni getha twarie kiugo giaku ni twagutia na twakwambararia maundu maria mothe ndaria Mwathani gutiri undu ona umwe wakwa ndaria ndaria maundu maria unjaririe na maria wananjaririria ona ukorwo ithe witu bururi wa Kenya twanaga gwathika athamaki managa gwathika na we ngai ukaiga ni gukurituha muno ona riu no uraiga no gukurituha Jehova ngai ni twagutha ni tondu wa wendo waku na tha ciaku ngai urotuiguira tha Mwathani ndukareke bururi witu thire ndukareke andu maninane ndukareke tuthire na ngaragu ndukareke tuthire na miyura ya mai Mwathani twagutha tha ciaku irotukinyirira na riu ithe witu atongoria itu baba ni maruite Mwathani angi ni tondu wa hinya wa mbia na ngikuhako Mwathani na ngimakanengero kinya mahaki nigetha meherie andu aria angi itiini Jehova ngai ni twagutha maundu maya mothe Mwathani we niwe wina wira wamo na riu ithe witu we nowe uyu uria ugwika tondu we ni uciragirira mundu na mana kihoto Jehova ngai ni twagutha ono kwa togore itu ni maruite horeria ngoro ciao no mahe wendo no mahe uiguano tondu bururi uyu no turabatara atongoria bururi uyu no turabatara thirikari tondu bururi ungiaga thirikari Mwathani ndungiikarika rugama na thirikari itu meke maundu mega ni tondu we wi ngai mwega ithe witu thayu waku reke wonekane andu aya maratwirorera baba o mundu o mundu no ni mukumugweta na ritwa no ni ati mathina ma andu aya o ta uria ui njuiri ciao cia mitwe niguo ui thina wa mundu o mundu Mwathani matamburukirie guoko ta uria watamburukirie iria-ini Mwathani ukihonokia arutwo aku magukaira Jehova na ndagukaira aria mehatika-ini cia mirimu cia mathina ndagutha Mwathani uromateithia ni tondu wi ngai mwega na githe ithe witu Jehova na githe kiugo giaku gitiratwira ati ni uri gutwehereria kishonoko ni uraiga atiriri Mwathani thiini wa Isaia ni ugwika undu mweru uraiga ithe witu ni gukunuka na ihenya Mwathani reke maria moru matige gukunuka baba reke tuone maundu meru ni tondu wi ngai mwega na tondu we nduhotago aria me Kenya aria me mabururi ma nanja ona andu aria manduite muthinjiri ngai wao aria hoyaga nao baba me Kenya na me nanja Mwathani uromaririkana ni tondu we wi mwega ona aria matanjui na ni marabatara mahoya
mwathani oromateithia mafururi ma Saudi the witu ririkana mwathani fururi ucio ithe witu mafururi ma Arabu ando itu ni marutaga wira na thina muingi mwathani oromaririkana ni njaragia na ingi baba mwathani ona ngi makiaria na thimu maragia mariki oro baba ni tondu ni magiro kihoto kiao mwathani oromateithia oromaiguagiratha ugu mathire guthukuma ndukanareke mainuke matari baba ndukanareke ithe witu Jehova mauru ithe witu mara makoro mafururi ini ithe witu magakora andu aitu weko taugo mwathani ngumunogo cirogo cokerera na ni tondu wa wega wa kufava toi ni ukuhonia bururi witu ni ukuhonia mafururi ni ukuhonia wa Kenya ni ukuhonia ria meja ni tondu igai mwega ndu twahoya thayo na wendo na gikeno kira kiumanite na kuriwe na yotha kame yaku itunyitithanie mwathani twendane ithuothe tuturi kindu kimwe na twarie na mwarie mwe ugwo niguo twahoya toi ni waigwa niri ukuhingia na ni gwika maundu mega thiini wari turi ithe ngai na ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen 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 amen, amen. Guaga iwa mwaro murathima muno ucio tumanake etago Reverend Maina wa OTC ni ngwetha muthenya ungi uria ngumurehe oro haha tugie na kanya kangi ni njuwe ati ngai ni akuheana ihinda ona ria mahoya togu aroiga na togu ndumiriri ya ngai ihana na nyumo gitwo mahoya mugagiuka niguo niguo mugagiuka na ngai witu ni akumurathima ngwenda umahe namba yaku ya thimu tondu wa mundu uri ngiigwa ni akwenda konaniria nawe ona to ginyagerere kuri nie ni ngwenda mahe namba yaku ya thimu na ngai tene ukurathima thengi muno namba yako ya thimu ni 0723006332 haria kanitho ukoragwo 0723006332 kanitha ukoragwo haria OTC stage ni ya Murang'a haria ngari cia MTN ikoragwo ni hakoro na stage ya Murang'a thika na ni hari petrol station ya Toto kanidoshi ukoragwo hau munene wina hema ni hotu ukoragwo Sunday na ugo muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima haria ngari cia Naikuru ikuagira building yetagwo Moro Line House muthenya wa Wednesday kuma the mocia rucini uthikinya hwaini ungigira building iyo ku iguru ngorofa ya muico kirike stairs murango ucio na ugo muthenya wa Friday ngoragwo haria bypass ya Rwai weka makis okwa ngari cia gukana Rwai na no bypass ukite na Rwai ndugukinya Rwai uge uigo stage itagwo Samata waigo hau Samata hena kibao kiandikitwo Born Again Evangelism Church no uigire hau na kanitha nironekana hau mbere uke hau muthenya wa Friday hau niho ngoragwo ngihoera andu magoka monete ngai makaruta testimony ona andu mendaga kinya gutinda kuu ona igikorwo itari hau hakui matindaga kuu makihoya muthenya wa Friday uka hau umite na mwena wa Kagundo Road ugo wi haria bypass uigire ngari toroka na Thika Road kana toroka na Kamakis ni stage imwe kana igiri uge uigo stage itago Samata waigo Samata kira fara straight fareo igirite straight kanithere rone kana haria mbere nene ina mafati meiguru juge ngai amurathime na mwike maundu mega we ongenda gutu support utugurire thimiti imwe tugurire muhuko mucumari kana uria ngai angiguteithia ni kuga ngai akurathime agikorwo nduri na hinya na wina wendo ngai arokuhe ni tondu ngai witu ni aheanaga ngai amurathime na mwike wega na ikara ngugucokeria ngatho ni gwitikira kuhe kanya kau njuge ngai akurathime na gwike maundu mega na ngai akurwagirire kuri thu ciaku na ona mari andu kanoro ni hinya wa gwika undu uria ureka ngai akurathime na gwike wega thank you guga ngai wa mwero murathime muno na mwike wega ni ndakena muno ne joi ga inya gutoni agoto hihida muthenya ungi nigetha tuke twaririe ando aitu na muthenya ucio wa mahoya wa banga no tugucoka live nigetha tumere muthenya wa mahoya niri na ngai witu ni akumurathima kugu ni ndakena muno tuthi na bena kuhoya tutikanoge riri tihida ria kuorota na riri tihida ria kumenana riri tihida ria kuga ngania niwe mwega kana ngania niwe muru ihida ria ni ihida ria mahoya niguo tuhoe tuhoere atongoria aitu tuhoere aria matwathaga na ngai ni akuhoreria ruhuho ruru niguo ni rukuhoreria ni ni njui ngai ni akuhoreria andu mangitikira gwathika ini thank you na njuge are ndiona na bai mwe ni tondu wa mundu uri uhuraga ringi na nja ni mahuraga na namba ingi wathi kuhura ndingi ngira okorwo wi na nja njetha na WhatsApp niguo ngihota kunyita okorwo wi Kenya uri na namba ya kawaida thank you ya romurathima mugena utukumwega ni ndimwendete muno njitagwo Karangu wa Muraya asante.